Neithuege koyo Twoka twenyihitie Neithuege koyo Ngai kihingure Neithuege koyo Gitwarerie baba Neithuege koyo Ngai toiguire tha Neithuege koyo Neithue ciana ciaku Neithuege koyo Neithuege koyo Aramatia Kirinyaga Neithuege koyo Neithuege koyo Aramatia Kirinyaga Neithuege koyo Aramatia thino Neithuege koyo Ngai neithue twoka Neithuege koyo Ngai tũtuohere Neithuege koyo kũrega gwathĩka Neithuege koyo ũiru na rũmena Neithuege koyo ũici no tunyani Neithuege koyo Neithuege koyo Aramatia Kirinyaga Neithuege koyo Neithuege koyo Aramatia Kirinyaga Neithuege koyo Twarega baba Neithuege koyo kwaga wendo waku Neithuege koyo kũmena andũ arĩa angĩ Neithuege koyo gũitana thakame Neithuege koyo kũnyua tũkerigwo Neithuege koyo kũrega gũciara Neithuege koyo Neithuege koyo Aramatia Kirinyaga Neithuege koyo Neithuege koyo Aramatia Kirinyaga Neithuege koyo athoni aitũ Mĩrũ Neithuege koyo athoni aitũ Ikamba Neithuege koyo athoni aitũ Embu Neithuege koyo Kamarũ nĩ nguga Neithuege koyo tia Kenya kĩmwe Neithuege koyo nĩ ngũgarũrĩra Neithuege koyo Neithue mashujaa Ngai tuonie mũthamakie Neithue mashujaa Neithue mashujaa Ngai tuonie mũthamakie Neithue mashujaa Kenya yothe twauga Neithue mashujaa anake marauga Neithue mashujaa airĩtu marauga Neithue mashujaa tũhĩ tũrauga Neithue mashujaa tũirĩtu tũrauga Neithue mashujaa ona ciana ciugĩte Neithue mashujaa Neithue mashujaa Ngai tuonie mũthamakie Neithue mashujaa Neithue mashujaa Ngai tuonie mũthamakie Neithue mashujaa Mũrang'a nĩ twauga Neithue mashujaa Nyĩrĩ mũkuga atĩa Neithue mashujaa Kiambu mwauga atĩa Neithue mashujaa Nyandarua mwauga atĩa Neithue mashujaa Kirinyaga Thũmbĩ Neithue mashujaa Nairobi Aramati Neithue mashujaa Neithue mashujaa Ngai tuonie mũthamakie Neithue mashujaa Neithue mashujaa Ngai tuonie mũthamakie Neithue mashujaa Mĩrũ marauga atĩa Neithue mashujaa Tharaka Nithi Neithue mashujaa Embu mũkuga atĩa Neithue mashujaa Masako mwaciata Neithue mashujaa Gĩtui mwaciata Neithue mashujaa Makueni mwaciata Neithue mashujaa Neithue mashujaa Ngai tuonie mũthamakie Neithue mashujaa Neithue mashujaa Ngai tuonie mũthamakie Neithue mashujaa Naikuru mũtiũke Neithue mashujaa Laikipia mwauga atĩa Neithue mashujaa Narok ngano-inĩ Neithue mashujaa Kajiado mwĩnakũ Neithue mashujaa Marsabit na Manga Neithue mashujaa Siaya nginya Lamu Neithue mashujaa Neithue mashujaa Ngai tuonie mũthamakie Neithue mashujaa Neithue mashujaa Ngai tuonie mũthamakie Neithue mashujaa Tanariva mko TBT. mashujaa TBT. na Kwale Sisi mashujaa na Taita Taveta Sisi mashujaa. na Kisumu City Sisi mashujaa Siaya wanasema Sisi mashujaa Kisii Mandela Sisi mashujaa. Asante sana Oshiatagwo the legendary TBT Joseph Kamaro.
Mitambo-ini ya kameme kayo kamũingĩ tũgĩcanjamũka. Nĩtuoka Ithuĩ Gĩkũyũ, tuoka twenyihĩtie Ithuĩ Gĩkũyũ, Ngai kĩhingũre Ithuĩ Gĩkũyũ, gĩtwarĩrie baba Ithuĩ Gĩkũyũ, Ongea kuga wewe ndũrĩ shujaa. Utakuwa shujaa. Wezi. Unajua? The power is in the tongue. The power of your tongue. Yeah. Mitambo-ini ya kameme kayo kamũingĩ mũthenya wa TBT mũthenya ũyũ tũkoragwo twĩna njorua ya kothi. Nĩndĩrona mũno kũrĩa live maki overthink. Amwe marauga nĩ Uhuru wa Kenyatta. Nĩrũcio nĩ macunjaa ndĩ. Angĩ maroria karĩ Mũigai wa Njoroge. Rĩu tuambie ni nani. Rĩu magacoka makehũmĩrĩria makauga sisi ni shujaa. Etererai. Atigarĩtie ndagĩka igĩrĩ. Akorwo akĩingĩra. Ona gatonyera kĩ ni flash. Hada kũmenya nũ. Ndũroka top. Ndũmwĩra acoka wĩra. Ithuĩ Gĩkũyũ, Nĩ ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria gũkũ Kenya na Korea na Kenya. Twerirwo curiosity killed the cat. Yes. Koguo shujaa kana njorua itũ ya kothi mũthenya wa ũmũthĩ arĩ gũkũ ndatiga Devi akĩmũhe tũmaĩ. Koguo tirĩrĩa tugaga he kaĩ kũgĩire jamu aca mũgeni arĩ gũkũ nĩ mũkinyu nĩ tũgũkorwo twĩ live on Facebook na tũkũrehagĩra mũrata witũ tũgakũrehera njorua ya kothi tũkagayana rũgano na ona ni ũmũthĩ ona tondũ ũraigua ona ni ndĩna ĩtagwo curiosity kwenda kũigua thabarĩ yake ũkarigwo mwana ũyũ ndagĩthagathagirwo mũno mwana ũyũ nĩ wao aumĩte kũ nĩkĩ kwambia nĩkĩ nĩ nako ona nĩ ndĩna tũtũria tũu tũingĩ koguo tũtigũte mahinda tũkwenda gũkwĩra asante sana nĩ tũgũgũtambũra thutha wa ndagĩka cigana ũna David no mũgeni wakwa ngũmwĩtia koguo nĩ ahorere ũguo manyue tũmaĩ no nĩ wega ũmenye atĩ rũciũ tomorrow rũciũ Friday na wĩtĩkie matha cia Ngai twanjirie Jumatatũ tũkauga Ngai nĩ agũtũkinyanĩria na Ngai nĩ ona nĩ atũkinyanĩria mũthenya wa rũciũ tũgakorwo twĩ na Nyuki ĩyo nĩ Laikipia County Laikipia County na matũra marigicĩirie tũgakorwo kũrĩa na Nyuki Central Park hala thutha wa stage nĩyo ĩtagwo Kano Grounds hau thutha wa thitĩnji na kĩrĩa kĩrangenia mũno ũmenye Ngai nĩ wa tha nyingĩ tũtinoka kũrehe maũndũ matisio tũtinoka kũrehe maũndũ mathabu twakũrehera irio Ngai wa tha Ngai wa canjamũka nĩwe ngũtũrĩra tũkũrehere kabagara imagine mũthenya wa thigũkũ tũkũrehere irio tũkũrehere thambutha nyona njĩkĩmwĩra andũ ana Nyuki mũke mũrĩa hũtu tũmũrehe tũrĩe kanyama gachoma tũrĩe cabaci tũcoke tũrĩe mandathi na mũiga wa ABC Stores aranjĩra atĩ na Nyuki nĩ ũĩkaine mũno na croissants wewe na bakery ũhoro wa mĩgate ũhoro wa keki scones andũ maugaga nĩ cookies nĩcio icio cookies croissants ũkahũthĩra mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour ũyũ nĩ fortified ndũkuga atĩ ndĩragũra wa mandathi njoke ngũre wa cabaci kaĩ mwĩna aca tũtirĩ nacio nĩ fortified multi-purpose baking wheat flour ũkeyumĩria tũrĩe ngima ya kabagara tũrĩe kanyama na Nyuki are you ready Karango tondũ ena jet lag ena jet lag rĩ aigua ndege gĩthiĩ ũguo mũtwe akanyitĩrĩra madamu ũguo ahota gũka kwambia kũina nyĩmbo itarĩ ciake nĩ jet lag tũgakorwo na Waithaka wa Jane okuo nĩgetha tũinĩre Wangeci nĩ aramũcia mwana Mwangeci yaya nĩ ahũra thimũ ciothe nginya nyĩmbo cia macunjaa tũkainĩra kũndũ kũrĩkũ na Waithaka wa Jane nĩ ũkeyumĩria this Friday tomorrow na Nyuki hapo nyuma ya stage very good welcome one welcome all no wega kuga atĩrĩrĩ ĩno yauma kũ ĩno ngire abuata mũndũ tũhingũre hau mũrute ngi mũgeni atanoka ĩno rĩ Ngai nĩwe mĩtanyĩre tamĩrute akanda gũkĩte AMO ewore nakore kipsigi nĩ oka nayo nĩ murusi akegera animals no higura house Stacy na mwĩteagĩre ngi yake ĩyo ona nĩ ũĩ yakiuma nĩ ngi mũndũ ũgũbutwo hinga nĩ yumire hota gũcoka no rĩu rĩ
twithambe moko na kou tugakorwo na mathabuni maingĩ mũno ma ndeto no nginya ũkamba gwĩthamba moko ũtanaria na tiga gwĩthamba atĩ guoko kũmwe ũguo atĩ niĩ tiga ngita ĩno ndahũrĩra andũ ananyuki mũgĩthire nĩ ndie kĩndũ hutĩtie gũtirĩ kĩndũ hutĩtie arabu ũthambagia guoko gũkũ karĩa na kũrĩa niĩ tiga mbica atĩ nĩ buraki tiga mbica ndahũra athuri na no kamera nĩ ndĩra wĩthambe moko na njĩra njega na thabuni wa ndeto ũrĩa ũroraga germs bacteria 99.9%. Tuko sawa? Tuko sorted. Tujisort Safaricom na Bonga Points. Yes. Leo watu kuna maclans top. Nakwambia Ungar, Safaricom, Equity. Safaricom, imagine. Hey, tuko posh. Twende Safaricom. Sasa Safaricom kile rafatara gwika nigetha uhote kujisort na Bonga Points. Bonga Points cio ciaku na cio thimu no ikugurire thimu ingi njega makiria ume 2G uthie 4G. Na ihinya star 126 hash. Iyo ni akurora wina Bonga Points cigana. Wona no cirindi meke thimu ri wikinyia gwa Safaricom. Oh yes. No ririkane atiriri ona wina mbeca no ugure na Bonga Points ucoke wongerere mbeca unengererio thimu smartphone njeru chua smartphone ye nori ne Neon Ultra hena Neon Smarter na hena thimu ingi nyingi muno ukigura na tuna ngiri tho turenda kuneana tukuhena twira wina Bonga Points cigana wina Bonga Points cigana na ndugatutumira tume kuri 20014 tukwe 3000 Kenya shillings. Yes, 3000 Kenya shillings. Na mutu na githe tutirakuhe mbiro ngima watu ra kuri utarona mutu ucio na githe hauti hega hawa kire hega smart view no ru wina thimu yo ma ure mbica he mbica njekirire Facebook yakwa na nä ndĩrenda kũhoyaga my followers magatiga kurumana ni forogo nĩ agũrũki no wĩkire hau makwanie nginya ngaigua tha ngaiga matikũmũraga mamũria kĩ ma warriors ma keyboard ma warriors ma kũrĩa Facebook ya Muthoni aka Baby Top ndekĩrĩte kabica kau 15 years ago. I was just about 18 years old girl ndagonyokete na nguo ciothe citiarĩ ciakwa ciarĩ cia Nyambura wa Wacera nero ani flash nĩ ngũmũtũmĩra mbeca nĩ kũhe nguo no nĩ ndarĩ na ngari ndatwarithagia etagwo Kruger no ndekĩrĩ yakwa nayo no gũteithio ngai rekarĩte ngo rĩu ndaposti hau rĩ hĩndĩ ĩyo yarĩ na 1 like ĩndĩ wĩna ici ndĩreciria na about 13,000 kana there about thutha ũyũ no rĩu rĩ mũndũ nĩ athiaga ũguo mundu ni apostaga akaruta oga pull down ati nduri na likes. You don't owe anybody an explanation. Gafica kau ndirakorire o hindi yo ndagekerire kena one like ndirakena muno no riu ri watiga wicokia nima no ndagunyukite yana flat screen eda diari magagini vi vuta mkia star 246 star 675 wena na nduri na mwana ora madem ukora tumura ora mtoi na ene botho na tete ni okuhereirie kuhewa mwana gutire bashi twatiraga tuigwo ni agathito ni marathie kwao gatito nyeri anganaku tugathiane na wakivia nigetha mugurirwo tuigwo ni Rubeni angakoo ni muraga tuigwo ni ku muthu matura thabari na utikiru kiruta njohi yako turuga page na trade na ndari wira no ruri tingeiganire wigurire muzinga riu ni kunywa iria yoka tunywa kinya sajati churu yako thini akinyire Kemenya tena majani ni akiajaho ndio karora jowe koruga na koruwe tiga kona mawe igaimie ne wadi vide kaire tu dara serie na garuraria okenjera ne kamwetha na ndarogi ne kionda toraitare mukae kongo maitu toro manena tokundane kiarutara wenda ndio kirete gutonga ogwa imera nigerege koyo koreke mwere na kiajae nyoni
na igere daira na yanga ibaba nyoniere je turokere Tiga gwetera nekobera koria na kuono nirio ndoera ndikana ceceni uria njega uracaria koriere ngoro kungu maitu toro manena tukundane ikiarutara wenda ndiukirite gutoka Tugiakwire turio nawe ukona urunde thabari muthurio gwitwo wareriri aiguaga kwaria geteka bara ni athukiria taike kaye hinya rimaga na ruyu rutu kungu maitu toro manena tukundane ikiarutara wenda ndiukirite gutoka Ucio etagwo Kariuki wa Kiarutarana ni ndona weekend ino ekundu ari dashi. Thank you so much. Ni ngutumirwo fly iyo ni mundu witagwo JB. Thank you so much. Goko ni gwa Kameme kayo ka muingi gwe gokinya mathaa maya mundu gwitwo the Kingpin. Yes, the newest Kingpin. Ndio kana gukorwo na mugucanio wa Kingpin. Ndaugire ati one kari ni ngumune mwaro umuthi twina njorua ya kothi. Yes. Na muthenya wa umuthi twina muthuri witagwo Maina Njenga. Twi live on Facebook. Tugayane nake rugano rwake. Njigua ndari athie Kameme ona kamwe gukorwo akihena interview yake. Guku nikuo kwa mbere. Guku nikuo kwa mbere. Wow. Riu ndirona ati tugeithirie ndovu ndio kana ni kiama gitagwo ndovu no ni njui ni arugamaga kundu senator. Riu ndeto icio ciothe ni agutwira. Ndirona Beatrice Karize Facebook arauga ko ni Kingpin leo ni wawili. Ni twa samania riu. Tumugiana kama samanio. Tukiigwe riu ri gothiaga atia ni nako aria mekuria live on Facebook nywe mwe Saudi Arabia ni ndiramuona ni ndirona Jim Koize boy ni ndirona Jack Mwai ni ndirona Regina ni ngatho muno reke tugayane rugano rwa muthuri wi guku Maina Njenga tumenye Maina Njenga no aciareirwo ku athomeire ku akuriire ku niwe u niwe u tumenyane. Yes. Tumujue umuthi niguo turamenyana. Oh yes, koguo umuthi ni tukumuiguana ni tugatika muno makiria. Wero wa Ndegwa araiga chairman mwenyewe chairman ni agutwira kana ni ari kundu akoragwo na munanda kana ni ku akoragwo etagwo chairman. All right, karibu sana Maina Njenga, mwathani arogocwo. Amen. Tumukumie Yesu Kristo. Tumukumie indo ciothe. Unene wa Yesu roka. Roka na njira. Waragio uguo horerete. Oguo horerete ndikona thina. Ko uri maundu wega ngokoragio. Atire maundu no maundu ngoragio. We waragio uguo. Ndikona bitikanie. Ni muciarire. Ni muciarire. Geithia muthikiriria wa Kameme kayo ka muingi na ni twakena muno ni gukorwo ukite Kameme-ini. Ngai akurathime muno. Amen. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũka thĩinĩ wa redio ĩno ya Kameme. Na nĩ ndageithia mũthikĩrĩria wothe harĩa hothe arĩ. Yes. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Thĩinĩ wa bũrũri wa Nairobi. Nginya diaspora. Mũno makĩria ndageithania kũrĩa Laikipia. Na itũra ritũ rĩa kũrĩa Thĩria kũrĩa nyumĩte. Ngĩkĩmera mwamũkĩre andũ aya a Kameme wega. Yes. Ndaigua marathiĩ kũu kwanyu. Rũciũ twĩ kũu kwanyu. Mamurehere cabaci. Yes. Mwiharirie guka nigetha mucamanie nao. Na nini Juni ugatugurira mboga. Ni mboga ni ngagura. Very good. Ugikora no mboga igakorwo ciagite. Ndigira gukorwo ngigura. Ciagukaria kabagara. Iyo ni ngagura. Very good. Exactly. Ni tugakiamukirwo na ni ngatho muno. Tatu ria tiriri maritwa maku ni mariku.
Marito makwa mothe ri ma M-Pesa to ni jono ri tuikia kindu ya ma M-Pesa ri wa mbere njitagwo John ndimubatithie na ndabatithiirio kanitha-ini wa Mufea haya kathoreko na ni ndi mugathoreki uria Ng'arua kanitha-ini witagwo Orong'arua Catholic Church na ndabatithio ugitwo John Maina wa Njenga ni baba wanyu Njenga riu ni ndakiri baba na Kamunya ndakiri o baba tondu mami wanyu agwitwo atia maitu ri ndagitagwo Margaret Wangui wa Kamunya na baba nake agetwo Stephen Kamunya wa Njoroge na riu uciarirwo kuna wi mwana wa kaigana nie njiarirwo kundu gwitagwo Laikipia na kuria Laikipia ri ni muigua muno uria gukorwo kuhana kundu kwega kuri irio nyingi kuu niko twagiciarirwo wikanaga kaigana nie ndikana gakana ka muthuri witwo Stephen Kamunya Njoroge na Margaret Wangui wa Kamunya koguo waciarirwo Laikipia itura ririku itura ria Ng'arua Theria koguo wa Laikipia ndi wa Laikipia very good ku murathie ku turathie riu tukirigwo you'll be our host na riu mungigiuka kuu ri mutigiaga cai ga kunywa kana gathonda thengio muno koguo riu waciarirwo Ng'arua na ni ukuingira cukuru ndikugicoka ndoke na ndonyana nathari ukuingira ku nathari o hau nathari o hau neighborhood ri toho ndakiingira handu twathomagira nathari ya nyumba ya nyeki yari ya nyeki yari ritu hindi yo Ngai ni haria tu hakitwo kanitha-ini wa CPK thaici koguo ngirocokia andu nathari ria wathomeire ungimatwara kanitha-ini riu no ndimatwarire kanitha-ini tondu twagithomaga tugicoka tugithia kanitha-ini ya CPK no Ngai akiri o munene no twagikurire aciari mararuta wira uriku hindi iyo ni kurima aciari kuria gutire wira ungi no kurima turimaga mbembe tukarema mboco igwa matharu ikwa wathi kuria ruu-ini gwina indo nyingi ikoragwo ucio niguo wira ndarutaga wauma nathari waingira primary ku niguo ona ndi nathari ri kuria mundu ndagikoragwo na gacembe ni urarima no ndo urakirima wi kahii kanini wi kahii kanini ndiu kuma hau ri tiguo ndakiingira haria Orong'arua Primary School Orong'arua Primary School ithe tiguo twakiambiria gugithoma tugithakaga banya na icio ciothe ukahura mbira ta ihire ingi na kunyororoka kuhura mbira ta ihire ingi tukiinaga nyimbo iria cietaga watata wa tiriri nyumba itu ni njega na yanyu ni andoro watata wa tiriri nyumba itu ni njega watata wa tiriri ndingicinda itu yani uria ihie ciekaga ri tuguo twagikaga na tukihuraga mbira kuu kwina thina wa bithi hindi iyo miaka iyo ni about how many years ago turaria uhoro wa 19 cia tene 19 cia ki cia tene kuma hau 1976 hau ni miaka ya tene riu ni urathoma wega ni kutire na mathina ma bithi ndireciria mutiari mbeca nyingi reke tuge atiriri kurio tumathina tondu gutire mucii waga tumathina tondu muthenya na maitu ti andu makiri na kanyamu muno makiri o andu a kawaida muthenya arutaga wira kundu gwitagwo Tea Hotel Kiricho no ni akaga weekend ithuĩ nĩ twatigagwo na mam twakorwo tukiruta wira kuu koguo arutaga macani-inĩ na inyuĩ mũgakorwo mwĩ gũkũ na mathĩ na mũgũnda-inĩ rĩu nĩ twakĩgeragia kũruta wĩra na rĩrĩa tutararuta wĩra gwitũ rĩ nĩ twagĩthiĩ kũrĩmia mabuti mwarĩmagia mwĩ ciana cigana cia mami wanyu ithuĩ twĩ ciana 8 na wĩ harĩa gatagatĩ na ndĩ harĩa gatagatĩ koguo hena nditi ya ciana ingĩ na thutha imwana 3 na airĩtu 5 rĩu hau rĩ tũtiagĩthiaga kũrĩmia niĩ mahinda macio ma tene ona ndĩ cukuru rĩ ndathomire ona mathĩna tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa tũretio nĩ kwarĩ kĩndũ gwĩtagwo mbeca cia mwako mbeca icio cia mwako rĩ rĩmwe na mũkũrũ ndakĩremagwo nĩ gũcaria tondũ mũcara ndwakĩrĩ mwega no mwaka ũthiĩ ũkarĩmie mabuti ũkarĩhagwo ciringi 5
ugathiururuka ugeka maundu riu ndangiona riu wira uyu ni unenehire muno ngiona riu no ngujaririe kabunda uri o primary ndi o primary na no ndirahanga kanyamu haya ukigura kabunda riu ndagura bunda uratahira andu mai ndigugitahira andu mai ng'arua na gucoka riu ukimakuira mbembe twauma thukuru ugacoka riu ugathi cukuru ngacoka ni wauma thukuru wauma cukuru uka thukuru na riu okorwo ni weekend tondu ni day school riu tugathoma wega na ihiri ingi kuu na tuire turia tunini riu maundu maya twambiriirie tene riu tondu na ni kiria ndendete thiini wa thukuru ri ndendete tuguthondeka tukari uguo riu ndagithia thukuru hana ta ndathi na gakari ka ngorio ni mwarimu riu ri weri ni ngari iriku uratwara ngakimera ngari ria ndiratwara itagwo Ford riu andu acio makikinjita ritwa Ford koguo riu wari na nickname riu ndari na nickname wetagwo Ford kai tungigakinya kurikia show gukorwo na nickname nyingi riu ri hindi uri ngitwo Ford tondu riu ona ingiathire kundu ndathii kundu barabara-ini ndona hena ndoro ri ngari yakwa ni yaterethaga imaginary oro uguo igateretha urugamite ngateretha riu maundu maya ma gucaria kanyamu ri wanjirie gucaria tene o ndi thukuru na ni ugucoka uhetuke ni ugukinya class mwakinyaga class ke ni 7 igana ni twakinyagia class 7 ni ukuhetuka ndigugituka wega muno for sure ni ongithiaga oro uguo ni uguthii high school guothe ni nguthi nginya high school haya ukuingira cukuru ko riu ri ureke nguhe uhoro ndirenda handu ngukurire ritho gwe ndirenda handu gubucia ona nduretikio uria ngukurire ritho ngurira tu ni thina thina maundu mothe ri ni mari kiambiriria true yes uria guthiaga ri kiambiriria kia maundu mothe ri mundu endaga akambiria na Ngai niguo na akarikia na Mwathani amen riu ni ngoretwo ndi wa kanitha kuma kiambiriria yes no ndi kanitha-ini kuria gwa Gathoreki ngacoka thutha hanini haria primary-ini kurota na nganyitagwo ni roho haya ngarota na nganyitagwo ni roho riu ngonaga tumaundu ngi ni ndiratwara ngari ni ndiragura mugunda munene riu ni ndi na people haya riu ni guthioma ndirathioma na we primary ndi primary riu ri fatha agikinjira riu ri kanitha ino ri ndigwiciria ni tukuiguana no ti ya roho no ucarie kanitha ingi wathio kamwira uria urotire riu ugathi niguo ndamwiraga riu muthenya umwe ngithi kwamukira ri ai sakramenti ri egithi kuthomia ri ikegwa ngirwo ni mehia maku ngirwo thie umburi ndathie umburi riu ri ngiona no nyumburi uria guthire ukiuga atia ngiuga ni kahii kangi ndakirumite ngiona tari mehia macio mangore no uguo kuhana ri ndagithomire kuma ndathie nginya tugika itagwo CPE Certificate of Primary Education ukiingatwo riu no wamba kuingatwo kanitha-ini ndaigamba ngatwo riu Gatoreki ngithia assembly riu ngiambiria mithango ya kuga nani no hunjie riu no hunjie tondu kirikano ni guthoma yes na ngiona ni waraihiriria microphone yaku na ngiona riu ri kende mikuhiririe yes na ngiona riu ri ona ni no nyambirie mibango ya gwiciria uria nani ngiambiria kanitha riu hau niho ndambirie gwiciria uhoro wa aciari aitu a tene uria mahoyaga riu ona ndi thukuru ni ndathiaga kundu kindu gitagwo Christian religion iria CU Christian Union yes Christian Union riu ngakorwo ndi kuu tugithomana na andu acio no ni twaigua uhoro wa African religion yes African religion tukaigua uria andu aitu mahoyaga tene mathia mugumo-ini makahoya mbura korwo gutiri ikoneka riu ndingiambiria gwiciria uhoro uriku riu ona ngithomaga ri no ndeciragia uhoro uriku uria riu ngakiuria atiriri andu aya tondu rugano ruru njiguaga ati rwaumire murimo ri ruru rwa andu aya matuheaga ri tugakirwo ati Jesu ni muthungu ri
na tugacoka tukaigua ati shaitani ni mundu muiru ri ti maundu macio makiambia kuhingica muno nguragia atiriri ona ngai uyu atakiri tondu ri agikorwa ri muthungu atia na ithuothe ni turi wa Africans kikiuga nani ni kwambiria gwiciria hau niho ndambiriirie gwiciria uhoro wa Bible when you are that young. Yes, very 15 years. Yes, 15 years. 15 years niguo ndambirie gutuika chairman wa maundu wa tuhi wa tuiretu wa kuhura bira riu maundu makiambiria kungora riu na wanduri makambiria gwitikia ukiona kahi gakona kori ke sawa ni karatuhe maundu tondu mifango urathoma we kiria na culture ya uria aguka wanyu na mamu wanyu mahoyaga ritiko githoma turagithoma na gwika research uguo. Yes, riu twakicoka twarĩkia ũguo rĩ ndathiĩ nĩ ndahitukire waingĩra high school. Waingĩra high school ĩrĩkũ? Ndiagĩthire kũndũ gwĩtagwo Oltum Secondary School. Oltum Secondary School, West Pokot District. Wow, Pokot. West Pokot District. Yes. Kũndũ kũu wa Kĩrumba nĩ ndonire thĩna mũnene mũno. Oi baba nĩkĩ? Tondũ nyumĩte Nyahururu ndoyaga barabara ngoka Nyahururu ngathiĩ Naikuru ngathiĩ Eldoret ngathiĩ Gĩtarĩ ngathiĩ nginya Kabengoria ngaikũrũka kũndũ gwĩtagwo Shebereria ngathiĩ nginya Oltum Secondary School. Oltum Secondary School nĩ arĩ Oltum Mission Secondary School. Missionary School. Na adjacent ya kũrĩa twathomagĩra rĩ Oltum Boys rĩ harĩ rĩu gĩthomo kĩu kĩa masista kĩa masista riu nona haha he na wewe na bitterness ni uingatirwo mũrimũ ũbĩa na nĩ nyingatirwo na kũrĩa ningĩ ndoka ndarehwo kwa masista gĩkĩũria kaĩ mwathani ũyũ nĩkĩ o kũrĩa njĩrirwo ndigoke nĩ kũrĩa ni ndacoka sakramenti nĩ ĩgũire na sakramenti nĩ yambire kũgũa ningĩ nĩ ndoka kwa masista nĩo maratũthomithia rĩu rĩ ngĩkiuga mwathani arĩ o kuo na nĩ ũgũthoma na nĩ ngũthoma ndagĩthiĩ na mbere gũthoma hau nĩho ndagĩire na chance nĩ ndaiguaga andũ metagwo ngũrũkũ. Yes, ngũrũkũ andũ arĩa marũaga na kũu rĩu twĩ kũu thukuru rĩ gwakĩrĩ na thĩna mũno tondũ no ũkorwo wĩ kĩrathi ũgacoka ũkaigua mĩcinga ĩkĩgamba kĩhũra kũu nja njangiri kĩhũra kũu gĩcaria ng'ombe na kĩ arĩa angĩ maumĩte na kũu Uganda andũ a Karamojong rĩu nĩ kwarĩ ngũri nyina mũno na rĩu ningĩ nĩguo mũgĩcoka mũgathiĩ gwĩthamba mbabu itiarehaga maĩ ma kũigana rĩu kwarĩ rũĩ rwetagwo Murunyi twathiaga gwĩthamba rũĩ-inĩ nĩ gũtubĩra na no mũtubĩre kũu mwambĩrĩrie kũigua rithathi ikĩgamba kũndũ kũu rĩu na tena kũndũ gũkũ no gũikara mĩaka 2-3 gũtarĩ kwaura mũkũrĩa kĩ rĩu rĩ ĩno nĩ in a boarding school, missionary school. Boarding school. Yes. Rĩu ndwaigua hĩndĩ ĩyo ona mũgate wakiumaga ngũciria ta ciringi 5 ta ciringi 5 na rĩu ũtwarirwo kũndũ gũtarĩ Agĩkũyũ. Yes. In fact thĩinĩ wa cukuru yothe twarĩ andũ 10 Agĩkũyũ. My God. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndambĩrĩirie kuona atĩrĩrĩ mũndũ no aikaranie na kabira ingĩ ngĩambĩrĩria kuona mũndũ ta Mũnjaruo ngĩonete mbere ĩyo ngĩona Mũcumarĩ ngĩona Mũpokoti ũcio ndwamuonete Ng'arua ndonete o Kalenjin kĩigua ngĩona anga bũrũri rĩ nĩ ũkoragwo na kabira nyingĩ rĩu ngĩambĩrĩria kuona diversity ya maũndũ. Yes. Rĩu nĩ ndahingũkire hakiri ngĩambĩrĩria kuona atĩrĩrĩ to Mũgĩkũyũ wĩ wiki rĩu ngĩikara kũu ndaikaranga kũndũ kũu rĩ nĩguo ndacokire ngĩgĩka kĩgeranio ndeka kĩgeranio rĩ nĩ kũhetũka ndigũkĩhetũka wega haiya ona tondũ ũrathomera kũrĩa mũrethambĩra rũĩ ona ndathoma ũguo no ngũhetũka ndiakorwo na thĩna no gĩthomo ũrenda gũthoma ũtuĩke kĩ tondũ niĩ ndendaga gũtuĩka pilot ũtwarage ndege we Maina tondũ rĩu niĩ hĩndĩ tũragwĩta John tondũ rĩu ndathomaga nĩgetha ndwarage ndege nĩguo nĩ ndathomaga physics ngathoma chemistry ngathoma biology ĩni nĩgetha rĩu ona nĩ ũraigua accent yaku ya chemistry physics ndarĩ mwega mũno na science subject na mathabu nĩgetha ũkamenya direction ya ndege kũrĩa ĩragwa na kũrĩa ĩrauma ũkarora compass wega rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe ingĩgĩtuĩka pilot rĩ ngaumaga haha ngarũgamagĩra
New York ri na South Africa na kuria kungiri. Yes. Ndio unakuona wao ucio ni wothe. Werutanirie na wathoma. Na ndathoma. Na ndakihituka. Riu no akima kuria na mathina ma mbeca. Riu ni kwari mwarimu wake ku headmaster. Etagwo Jacob Paclea. Yes. Kari muthungu. Ari Mupokoti. Paclea. Kuko ni kwa Bogoti. Ni thuku. Yes. Riu mwarimu ucio ni agithondekeire ndikionaga kabasari. Riu akiambiria gukindihira kabasari. Na riu ni ukuikara tamu yothe utari wona mundu wa gucerera. Riu mundu angiakureheire ona ciringi 5 uri gore kamugateri. Ni horo munene. Riu twagiukagira kindu thaa 10 tugathie preps. Yes. Tugathie preps gathoma breakfast tukaria 6:30 tugacoka kirathi ningi. Gutire mundu ugoka gukuona. Gutire mundu ugoka kunyona. Visiting ni kwa migua na andu. Riu visiting no kuona ndonaga andu magicererwo. Na rimwe ngonaga ni guceragwo ni ndomagererio ro uguo na mwathani no ndukirikire ku ure. Wow. Ni ndakiambiriirie kuona ati ni kuri Ngai matu-ini. Hendo ni gudambirie kuhingukirwo kuona ni kuri Ngai matu-ini. Ni tondu ni ndambirie kuonaga cioneki ngonaga ndikarite uguo ri. Ngithi gwika mathabu uguo ri ndakoma uguo ngonaga anja cia mathabu. Haiya. Ngonaga anja cia mathabu. Nikio rahituka. Nikio ndirahituka. Iyo no ikaraga uguo karota na mundu. Ko wendete muhiki wega ri. No ikare uguo urote nake. Gogo ni murota ra. Ni tora ndirakwira. Riu na ni ri waikaraga ukarota na. Adorota na bebe ndi we urarota na mathabu. Riu urarota na mathabu. I love that. Riu maundu macio magigithio uguo. Ngigithie na ngigitoria na kuu. Yes. Riu ndathie na kuu ri. My father akiona kundu kuu ni kuraihu muno. Yes. No uhoro wa magegania ni ati ndacokire ngiuma kuu. Riu ngiokaga undu gwitagwo Jomo Kenyatta High School. Haiya. Riu yo ni form 5. Ni riu 4 na 5. Twagithie kuu ri. Tigugithoma maundu ni. Jomo Kenyatta High School. High School. Tugithome kuu. Yes. Riu nigetha maundu. Na wewe wikirire urenda urike utuike pilot. Ndenda nduike pilot. Wow. Na ni ndathomaga wega na ndahitukaga wega. No riu ona ongithomaga oro uguo ri kwari na mathina ma mbeca maingi muno ki wathie mbeca ndurona no mwaka urithie ucarie ukarimie tita riu atiri mwana agithie cukuru ni arona mbeca uguo ni twakorio twina mathina maingi uguo maya mangi gukinyia hau riu form 5 na 6 yes maya mangi thomete privately ni guthoma privately. Wait a minute, no wahetoka form 5 na 6 ni ndiagithoma wahetoka na ndoka wega ni ukuingira kambi kana ukwenda wiki ate warikia riu ngwamba kuhorera ngwamba kuhorera tondu hindi yo kirathi kiu ri kiahanaga okambi ate kiahanaga okambi ukinyi hindi yo kiu kiari iguru ni campus ni akiri campus ingi ni riu uguthie ko warikia riu ona ndarikia Jomo Kenyatta ona ndarikia ri ndui ndakirio ni ndakiambiriirie tumaundu twa gucaria maundu ndikirio cukuru ri githĩ tiguo ndakiambĩrĩirie ndirona kanyamũ ga kũigana rĩ mũthenya ũmwe nĩ ndeciririe ũrĩa ingĩona mũndũ wĩtagwo President Daniel Toroitich arap Moi nyumĩte na kũu cukuru rĩrĩa ndonire maũndũ makwa matirathiĩ wega na ngiuga mũndũ ũyũ angĩkorwo nĩ rais wa Kenya rĩ na ndanjaragĩria na ndenda kũmenya kũrĩa ndĩrĩ niĩ ũrĩa ngwĩka rĩ nĩgetha mũndũ ũyũ amenye ndĩkuo rĩ niĩ ndacaririe Power Saw. Wona Power Saw? No. Cipo ni atwirite ati mundu ni akuhitukira ha thaa thita. Riu ni ndagithiire barabara. Ngigitema miti mwena uyu itatui. No ri itatui. Kigwapa. Na ngigiuka ngikiandika tumarwa hau ri. Nie ndauga ngari icio irugame Ngai na riu marwa maya ndandika haha wambake Ngai wambatu-ini tiria irehagwo ni Wanjakoya ndirathikiririe no reke ngwire tondu ndaigua gutiri mundu ungirugamia president. You're so daring. Ndirathikiririe riu nie ni ndarugamirie tondu ndatemire miti ngicoka ngiura ngethie mucii ukiandika marwa ndandikire marwa nenie maina tutirogwa microphone yaku nenie maina wa Njenga na nenie ndakurugamia ndirenda kwaria nawe na ndire fithi na riu no muhaka thome
na riu uguo noguo ndegwikaga hindi ciothe uri thiaga urathikiriria na hindi Moi ari nguri muno na no amenya he na kiona mathia na Ibango haria riria Uhuru arari kuo ona thaa ici makauga nataka kuona Ruto nataka kuona Uhuru ni agi ni kumona ni thina riu ucio riu reke ngikwire muthoni uria gwathire riu president yoka ni akirugamire na Moi ndarahuteka ari nguri muno riu akikiuria no uyu wa ruta wira uyu kirwo ni kamwana ke haha getagwo Maina kamwana gaka geko kwa onena haha riu ona taugite kagirwo ri riu ni ndari mugire ukinyitwo ndia kinyitirwo ndanyitwo ri riu mite kieherio ngikirwo buti ngikirwo ki buti ngikirwo buti ndagikirwo buti ri mucamani ndwagithire ndikire buti ukagia president athire ri mucamani wathirire ndi buti na ngikara buti biu ndurathikiriria ndiraigua riu ria ndacokire kuhingurirwo ri niguo riu kwari thina muru muno tondu riu hindi yo ndungiagwetire ritwa ria Moi na ndungiagwetire kaundu koru kegie Moi ona kurugamia kugwarekia mutito ucio riu ndionaga ta nguthitangirwo nginya treason kwani na thina muru muno no riu ni ndonire kiundu ni ndacokire ngioywo riu ngitwarwo kuria Naikuru Naikuru ndiakigurwo na buti ndatwarwo na Nakuru Central Police Station yes riu ni after form 6 ni riu ndatwarwo na kure riu hau ni maundu niho na we ni fithi urenda ya kuthi piloting ni fithi ngwendaga na wari genuine ni fithi wendaga ni mane ona kona mutongoria ri ndiakore ni kuigwa ndaigwa kuri na president no ni ndenda ona kumugeithia riu ndacaragia kipindi uraingiona mundu uriku mundu uriku ugitwarwo Naikuru ngigitwarwo Naikuru riu Naikuru ndogithio uigwo cero wakeigwo cero ri nditiweterere ugatwarwo igoti-ini rucini wakua gutua miti ina riu ni ndagithitangairwo kindu gitagwo breach of peace yes breach of peace na obstruction ko obstruct president agithie wira-ini wake uranyita mundu itu yes riu ndigicoka ngiheo bail yes ya 50 wina cio nditakiri oi mwana nditakiri riu ndaheo bail yo ri ndigicoka ngitumwo Kirima prison yes Kirima kuria njera ya Naikuru ikoragwo haria Kirima riu ngithie kuu mundu ndagithia kuguka oikara kuu aciari aku ni maramenya kuri uri riu na mamenya ri mari guteithia atia na maguteithia atia riu hau niho maundu ningi mambiriirie ningi kuhiuha mwana kiuria wathomete akahetuka akauga ni agutwika pilot riu ni ambiriria nguri ni ciambiriria riu hau kaende ndirathi akie kaende riu ndathie kuria ri ndiakiugire ndiagithire ngiambiria kuga atiri ona Moi ndiramenya kiria kiratuma maundu mathii na mbere maundu ki mathii na mbere koni anjari no ndimutaririe wega ria maundu mahana ngai na riu tondu mundu ndarenda kunyona wina miaka igana riu ndikire hau ndikororete ma miaka ya 20 kindu kuu na hau tondu ndikimerorire diary-ini ndirathikiriria ati roiga Moi ndaramenya ndaramenya riu ni uria mundu athiaga akiaragia kuu muthenya umwe ri ndonire andu mena thuti maguka makingira ndiakigirwo riu prison ngihingurithio ndetirwo haria mundu akonane ndetwo mundu akonane ri githitu kia ihini haria ndu monagirwo mundu akonane haria karima-ini mundu etwo ri akoragwo etereire either thabuni kana tissue thabuni kana tissue kana rigi no rathe igoti-ini production order riu ri hau niho riu ndakigucirwo ni thigari icio igikinjira umiriru uria ndekire ri ndimarigirwo ni uhoro ucio ni makwenda kumenya no wari behind that na niki giatumite gikimerani kiria giatumite njike uguo ni marakara tondu president uyu ndimuonaga TV ni haria no hindi iyo KBC ri nio no makangiarehire Moi ndagika 5 news citambiriirie KBC tumuone riu ngakiuria atiri kai mundu ari orehagwo ni ndigaga kurehwo nikio nani
Rĩu nĩ ndacaragia maguta marĩkũ macio tondũ ni ndaciarirwo ndĩ mũndũ wĩna hakiri cia kũigana ũrarigwo Moi na nĩ news ndagĩka 5 nĩ ciake ndagĩka 5 ũrarehwo ciake kaĩ tũtangĩgayana nake nĩguo ndoragia rĩu andũ acio makiuga atĩrĩrĩ hihi mũndũ ũyũ rĩ he mũndũ mũtũmĩte ngĩmera niĩ ndĩ mũtũme na ndĩ mũtũme nĩ andũ anene mũno nĩ ndũmĩtwo nĩ a Jonjo nĩ ndũmĩtwo nĩ a Kariuki ũrĩa wa MP gwitũ nĩ ũmoĩ hĩndĩ ĩyo toke bidi rĩu reke ngĩkwĩre maũndũ nĩ megũthũka mwarĩ akwaria nani atĩ rĩu Moi augire ndwarwo gwake haya augire ndwarwo gwake atĩ akiuga ndwarwo gwake eragwo fake it till you make it nĩ ũrathikĩrĩria rĩu kuma hau rĩ niĩ ndakiumire prison gĩthikinya kwa mũtongoria ũingĩrĩtio Mercedes ndathi kũrĩa rĩ kwĩ Moi rĩu ngĩkĩmwĩra rĩu mũtongoria rĩ umĩte njera niĩ rĩ niĩ ona ndĩ na ũhoro mũingĩ mũno na ndingĩhota kwamba kwaria ndĩ mũhutu na ndĩrona gũkũ andũ mena thuti marĩa thaka mũno rĩu rĩ ona ndikĩheo ona arĩ gathuti kamwe ka mwanake waku rĩ nyambe ndute ici cia rũmande at least ngĩrĩa ngĩhũne oyo kagidio nĩ Moi ndenda cia Philip tondũ Philip nĩwe ndonaga tarĩ a bit slim ngirio nĩ kĩarĩ gĩtungu kĩarĩ gĩtungu na nĩ ndacarĩirio fact no kiuga wĩ mũhutu ũkũrĩa kĩ nĩ ndaherwo ndiakĩheirwo tũgũkũ hau in fact ndiarĩte tũirio tũhana ũguo kuma rĩo waciarirwo ũhutagio ũguo ũkoria rĩu rĩ gũkũ ngwĩka atĩ rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nyitĩrĩra hau tũrũgie ithaa haya Ngai tabakare thabita tuthome mohoro tucokererie haya ta mathome kangũthomere ithano inya ithatũ igĩrĩ ĩmwe kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. You cannot be the doctor who comes and hangs your dust coat, and when patients are coming to queue, you are nowhere to be seen. It is better for us to move this and make sure Kenya's life is protected. Honorable Kalonzo Musyoka and Honorable Wavinya Ndeti to publicly declare what their private interest in the Portland's land. Maybe the government economist, he might not be up to date in comparison with the workers economists that we have. Oma uigĩrĩrĩku no shaba thirikari korio ĩrũgamie mĩhang'o ya gũtitimũra andũ kuma mũtitũ-inĩ wa Mau na kwaya gũkorwo na wendia wa nyama itakinyanĩirie ikĩro kũrĩa Gofet Laikipia. Nĩireketie kwĩhanda mũnyuge maya nĩ mohoro ma thaa thita na nĩ cia mĩaraho njĩtagwo Dan Wainaina. Maabitha a borithi nĩ marahithũkirie mĩtwe 12 ya ndigiri itũra-inĩ rĩa Konambaya wadi-inĩ ya Gofet kaunti-inĩ ya Laikipia ĩrĩa kũrekwo kwaya gũkorwo na thogore ya nyama cia ndigiri matũra-inĩ ma Makutano Mokema Mlangoni Ilipolei na Mokinyei barabara-inĩ ya Nyeri gũthiĩ Nyahururu. Rĩu aikari moretio kwĩhoga kũgũra nyama cia raithi nĩ imwe cia gũkorwo itakinyanĩirie ikĩro. Nao ekwĩrwo arĩa marĩ thogore-inĩ ĩno nĩ marutĩirwo mũkana nĩ County Commissioner wa Laikipia Joseph Kanyire. Rĩrĩ naguo mũingĩ ũretio kũhũra riboti kũrĩ maabitha borithi. Tũtige na icio, magana ma andũ arĩa maikaraga mũtitũ-inĩ wa Mau nĩ moretie thirikari kũrũgamia mĩhang'o ya kũrutĩrũra andũ arĩa marĩ mũtitũ-inĩ ũcio. Aikari aya maramenereria maabitha a kũgitĩra mĩtitũ KFS arĩa maramahamũrithia kuma mĩgũnda-inĩ yao ĩrĩa maugĩte atĩ nĩ ĩraihĩrĩirie na makĩria ma kilomita 5 mũhaka-inĩ wa mũtitũ ũcio wa Mau. Mĩhang'o ĩno rathiĩ na mbere kana ĩraingĩra thikũ ya kerĩ ũmũthĩ. Wanasema tuliingia kwa msitu, sisi ni wakulima, tumekondeshwa samba na watu hapa sasa. Sasa sisi hatukujua ati tuko msituni wala ama hatuko msituni. Hapa ni mashamba yetu tangu zamani. Tangu mimi nimesaliwa hapa, mimi nimekaa kwa mzee hapa. Sijaenda mahali ingine. Mimi ndio najua hapa kuna mahali ingine mimi sijui. Hapa ndio nimesaliwa. Atongoria athure kuma gĩtaro kĩa Mount Kenya nĩ moretie
atongoria aria mari mwena ucio kurunanira njung'wa na ministers aria maumite gitero kiu niguo muingi uteithike na tabarira ngurani cia uthii wa na mbere. Ni thutha wa muingi wa gitero kia Mount Kenya guteta ni ciraniro nyingi iria itakoretwo ikihingio ni thirikari. Jimmy wa Muthoni niwe mwandikitwo wa mohoro. Muingi kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua ugĩte ihinda nĩ ikinyu atongoria arĩa athure makorwo makiunanĩra njung'wa na minista arĩa mahetwo wĩra thirikari nene kuona meragwo nĩ maheirwo iturwa nyingĩ no athiĩ matũra-inĩ gũtirĩ wĩra ona ũmwe ũrakinyanĩra. Kuo kĩrĩmanĩro tũrerwo nĩ thirikari ya SHA no ithuĩ tũtirona SHA tondũ kĩrĩa andũ a kĩrĩma rĩu me hakuhĩ kuga mena bata na development not position tondũ angĩkorwo mwaka mũgima andũ nitũ nĩ manjia kũnegana tũgwĩka atĩa. Koguo ambunge a Mount Kenya arĩa mũthurĩtwo na seneta ĩtai minister arĩa othe maimĩte gĩcigo gĩkĩ mũrĩkanĩre nao mũthutha wa mwaka ũmwe maũndũ marĩa megũkorwo mekĩire andũ a gĩcigo gĩkĩ tondũ andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya mwaka mũgima nĩ ũrorĩire thĩ. Mũgĩte mwaka ũmwe no arĩkia kũinĩkĩrĩra na kĩndũ kĩnene monete no ciĩranĩro igũrũ wa ciĩranĩro iria ingĩ. Ongwe nĩ mũndũ ta Alice Wahome aranengeretwo ũhoro wa maĩ tuge na mana wĩtĩkio ona kandemu ga kũnyuĩrwo nĩ ng'ombe ithatũ ndanahota kwenjithia thĩinĩ wa Mount Kenya. Ongwe nĩ mũndũ ta Njerũ ararĩ ũhoro wĩgiĩ wa ranch gũtirĩ na nĩguo icagi nyingĩ ciĩ gũkũ Mount Kenya arahotire kuhe ona mũndũ ũmwe kana kahe ona kamwe taitũ. Ongwe nĩ mũndũ ta Mĩano tuomba twĩtĩkanie rĩu Mĩano aige Mĩano ĩyo yake thĩ acoke na mũciĩ nĩgetha tuone kĩrĩa tũrenda kiumanĩte na ministry ĩyo. Na bataraitha ĩrĩa ĩratũkinyĩra ithuĩ gũkũ rĩ tũrona nĩ ya kũraihia igwa na mbembe tũrareherwo bataraitha ya mbembe handũ hatũhereherwo bataraitha ya waru. Oho mũgĩte kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA kuona nĩ gĩkirie gwĩka ithurano mbeca iria kĩretia nĩguo mũndũ akorwo agĩthurwo nĩ mbeca nyingĩ makĩria na ngarama ya mũtũrĩre ĩkoretwo ĩrĩ nditũ makĩria. Kĩama gitũ nĩ kĩretia mbia nyingĩ mũno iria mũrĩmi mũnini atangĩona. Koguo rĩ gũkuonekana atĩrĩrĩ atĩ kĩama gitũ kĩrenda Muthia wa mohoro ma kameme kayuka muingi thaa thita mangĩ mohoro ũkũmamũkĩra ciĩhanda thaa mũgwanja tũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria njorua ya kothi Maina Jenga. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayuka muingi. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. We, takũnjĩra cabacinya hau na mboco. Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Mũikari wa Nanyuki na matũra marĩa marigicĩirie. Gatano gaka twĩna date nawe. Ũkocemanie na team Shanjamuka ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩharo-inĩ gĩa Central Park Nanyuki thutha wa thitĩji. No coke ũnengererio kĩgoco nĩ Karangũ wa Mũraya. Oroho ũkundio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Master. Ina mũingĩ wa andũ arĩa batahũthagĩra kĩraiko nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩharo-inĩ gĩa Central Park Nanyuki thutha wa thitĩji. Tumagarĩtio nĩ Joy Millers arĩa magũthĩagĩra mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana Kavagara. Nĩ ũkeyumĩria tũruge cabaci na ngima tũcoke tũrĩanĩre. Kayuka muingi kameme. Thank you so much. Goko nĩ gwa kameme kayuka muingi nĩ ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria Kenya na kũrĩa na Kenya. We ũrerorera chairman kana rĩu nĩ tũkũmwĩtaga Fordie kũrĩa primary school live on Facebook nĩ tũramuona na tũkamũtambũra mũrĩ aingĩ mũno. God bless you so much. Arĩ othe marauga tũgeithĩrie mũthuri ũcio gwĩtwo Maina wa Jenga nĩ SMS nyingĩ andũ akwanyu Laikipia kũrĩa kwanyu Laikipia nĩ aingĩ mũno. Harĩa amwe marauga nginya mwathoma nao
alumni a Jomo Kenyatta High School nĩ ingĩ mũno. Thank you so much. Nĩ ngatho twĩna njorua ya kothi tukamenya rũgano kuma the horse's mouth, ti ng'ano cia barabara na cia marimũ tigo gũthiaga wenda kũmenya cia Wakĩrumbo ũrĩa Wakĩrumbo mwenyewe tiga kũria gatonye ũthikĩrĩria na menya ndeithĩria rĩu twĩna mwenyewe tũmũrie ciũria ciothe tũngĩenda kũria, koguo nĩ ngatho. Atĩrĩrĩ Maina wa Njenga, rĩu wĩ State House nĩ wetia thuti ya Philip? Nĩ ndetia thuti na reke ngĩkwĩre mũtongoria ciarĩ mũtongoria wĩtha na mũndũ ũrathikĩrĩria na nĩ atuĩkaga interested na mũndũ wothe ũrenda kũmwarĩria. Yes, we wethire attention yake nginya ũkĩmĩona? Niĩ nĩ ndamĩonire. Ũgĩetherwo gathuti na ũkĩrĩa ngũkũ? Na ngĩetherwo gathuti na ngĩrĩa ngũkũ na ngĩcoka ngĩkĩigua wahũ no kĩũrio atĩrĩrĩ mwanake nĩ atĩa ũrauga? Ngĩkĩũrio nĩ atĩa ndĩrakiugaga. Niĩ ngĩkĩmwĩra rĩu mũtongoria rĩ njiguaga mũndũ angĩona mũtongoria rĩ no gũtonga atongaga. Koguo hatirĩ kĩbindi warĩ nakĩo? Ndiarĩ na kĩbindi kĩingĩ ũguo, ndendaga kuona president na ndĩkĩmwĩra ndĩkĩrĩ o kuona niĩ na wĩra ũcio akĩrutaga ũkĩrĩ mwega na gũtirĩ kĩndũ mũndũ ũngĩgĩthũra wĩra ta ũrĩkũ. No rĩu akĩrore maica makwa tondũ niĩ maũndũ wĩna mathĩna maingĩ na ndũnathoma. Ndinathoma na maũndũ nĩ marangora. Rĩu mũtongoria ũcio nĩ acokire mũhuko akĩnjarĩra ciringi 100,000. Ngiri igana rĩmwe nĩ ũgũthiĩ na wĩna thuti? Na thuti nĩ ndaheo, kwanja ti ĩmwe nĩ 3. Na ngũkũ warĩa? Rĩu ndekire ũguo mbeca ici rĩ ndathire ngĩgũra gakari. Gakari ũyũ no ngĩgũra gakari nacio. Gakari ka ndagũrire nĩ kabiati gakũrũ. Rĩu rĩ ndathiĩ nako mũciĩ rĩ rĩu ndiagĩgacaririe he mũndũ wanjĩria na gakari ngĩgũra gakari. Ndindĩka microphone yaku gũgũtea hanini ũguo hanini mwena waku. Hau nĩ ndĩrenda kũigua mũno. Wagũra gakari gakũrũ? Ndagũra gakari gakũrũ. Ka mbeca cigana? Ka 5,000. 5,000. Rĩu ndathiĩ mũciĩ rĩ mũthee akĩnjũria atĩrĩrĩ nĩ wagũra gakari? Na rĩu gakari gaka gagĩtwaragũrwo nĩ mũndũ na ndũĩ gũtwara okay no anengerwo logbook. Ngĩmũria logbook nĩkĩ? Logbook nĩkĩ? Ndio logbook nĩkĩ? Okire ũkuĩtwo tondũ ndũĩ gũtwara of course. Nĩ mũndũ wa nja ndũĩ no ũrĩa mũndũ agĩthiaga agakora mũndũ wa kũmũcanũra. Rĩu mũndũ ũcio nĩ endaga kũndunya kĩrĩ tũbeca tũu. Rĩu ndamũnengera 5,000 ũrĩa akĩnjĩra ngari nĩ ndagĩa. Andehe mũciĩ rĩ no aigua mũthee anjũria logbook wĩna kĩaga logbook. Ndaga logbook rĩ akĩnjĩra we ũtarĩ na logbook ndũrĩ na ngari. Rĩu na mwanake ũcio akũcarĩrie logbook. Rĩu rĩ ndathiĩ rĩ ngĩkora rĩu logbook ndakĩrĩ o nake yarĩ ya baba wao. 5,000 ciakwa ikĩamba ikĩũrĩra hairwo nĩ Moi na hairwo nĩ Moi. No rĩu Moi rĩ no wĩna 95. Ndĩna 95. No kĩrĩa kĩega nĩ atĩrĩrĩ nĩ ndamwĩraga atĩrĩrĩ andũ aya ũraigua me gũkũ bũrũri-inĩ rĩ matirakwendera maũndũ mega. Nĩ ũraithi mũkonana na Moi still? Rĩu nĩ ndambirie cira wakwa rĩu wa mbere nĩ wathirire. Yes. Nderirwo ndũgũcoka prison. Atĩ? Niĩ ndaumire kũu kwa Moi nyinũkĩte. Ũhoro ndaheire Moi nĩ wamũkenirie mũno. Wamwĩrire atĩa? Tondũ ndamwĩrire rĩu nĩ ti niĩ nĩ mũmbunge wakwa ũrandumaga. Ũrĩkũ? Ũyũ wĩtagwo Gigi Kariuki. Na kũrĩ andũ metagwo Jojo na andũ angĩ. Acio nĩo mena thĩna nawe. Ũyũ mũndũ akĩona ta ndĩ na information rĩu ngĩgĩtuĩka mũrata wa Moi na akĩheka wa Kĩmani atĩ mĩgathĩ ya itonga nĩ mũhaĩ. Rĩu rĩ rĩu hau nĩho twambanĩria na mũthee ũrĩkũ? Na mũthee ũyũ akĩona kamwana gaka rĩ gecawa nĩ kareheaga ũhoro na rĩu akĩona tarĩ kamwana kega na gatirĩ na maũndũ moru. Mwĩra mũthee ni no ngũteithie maũndũ maingĩ mũno especially na baba arĩ wa mũndũ wa mau. Akĩnjĩra rĩu rĩ in fact ona nĩ areta athuri a mau moka kũrĩa Naikuru na nĩ ekwenda ũguo ndĩrauga no ndĩmũteithie rĩ ndĩmũcarĩrie tũmwana twa mau. Rĩu ti kĩbindi gĩtiakĩambĩrĩria. Rĩu athuri a mau macemania kũrĩa rĩ twathire kũu State House ya Naikuru twĩna mũndũ wĩtagwo Keka wa Kĩmani.
Kĩhĩka wa Kĩmani na Kĩhĩka wa Kĩmani nĩ akiugire atĩrĩrĩ nĩ anjũĩ na ndĩ neighbor yake rĩu nĩ ndakiuga ciana ciake ngamenya a Susani a Wanjeri nginya ngavana ũyũ waku tondũ marĩ okuu Laikipia na makĩrĩ andũ wega na ndagĩthomagĩra thukuru yao ũranyita rĩu hau nĩho twambanĩrĩirie na maũndũ na Moi nĩgetha rĩu twambĩrĩrie ibindi rĩu irathiĩ tambura rĩu nĩ ũndũ wa thĩna wa kanyamũ rĩ tiagĩthire tũkĩra Moi rĩu tũthondeke nyamũ ĩtagwo yuthi ya Kanu yuthi ya kĩ ya Kanu na yuthi ya Kanu githĩ ndũgwĩcaria gatai kega na rĩu harĩa Moi rĩ tondũ rĩmwe nĩ twathiaga na my sister kwa Moi rĩ Moi nĩwamenya Moi nĩ arĩ wake maũndũ maingĩ nĩ endaga ndĩmwenderie my sister Ngai nĩwathikĩrĩria rĩu tondũ wakĩrĩ mũthaka ũguo hana rĩ ũkorwo ndĩ mũthaka na no mũno na nĩkĩo ũtarĩ wanjĩra ndĩ mũthaka kwanza mũno rĩu nĩonaga ta ingĩmwenderia mũhiki ũrĩkũ koguo arĩ wa maũndũ maingĩ Moi nĩarĩ wa maũndũ maingĩ rĩu nĩtwagĩthiaga wikendi rĩngĩ rĩu twĩ kũu ũguo rĩ ngagĩtigwo kũu nyũmba-inĩ gwa mũthee ũkĩbangaiza wendie iyo sister mathĩna nĩ mũruma rĩu nĩ kũhũta rĩu nake mũthee rĩ nĩ kĩũndũ kĩokire kĩnyenda rĩu akĩnyonia Gideon na ciana icio ciothe ũrĩa gũthiaga rĩu tũgĩtuĩka a bamĩrĩ ĩrĩkũ bamĩrĩ ĩno kai mwana wa mũthĩni nĩ ngĩrire gũkũ mwana wa mũthĩni ndambĩrie kuona raini rĩu ona ngaheagwo kanyũmba na kũrĩa gacabanti kuota ga kũhurũkaga wikendi atĩ nĩ mwahingũra kĩama kĩa yuthi rĩu kĩama kĩa yuthi rĩ tomwaka ũgĩikara hakuhĩ na mũthee rĩu rĩu rĩ mau githĩti akĩambĩrĩria gũcario rĩu harĩa twambĩrĩirie maũndũ maya ũiguaga njĩtagwo atĩanga maũndũ rĩ hau hĩndĩ ĩrĩkũ hau nĩho ndĩrenda kũigua mũno kuhĩndĩria microphone nĩ hau rĩu hau maũndũ rĩ rĩu mau ciacemania na Ikuru rĩ gwĩtuĩka mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũcokanĩrĩria ciana cia mau nĩ niĩ na rĩu tondũ nĩ ndoyaine na athuri acio mau mũno rĩ ngĩkĩheo wĩra wa gũcokanĩrĩria ciana cia mau rĩu ciana ici nĩ ciagĩũkire na wĩingĩ mũno gĩũka stadium kuona mũthee ũrathikĩrĩria hau magĩgĩtuĩka rĩu rĩ andũ aya mokire mokire na wĩingĩ mũno na nĩ mokire na wĩingĩ kĩ mũno ngĩra mũthee ici nĩ ngũki na ngũki cia andũ ngũki na ngũki cia kĩ cia andũ na ciũkĩte ũguo na Gĩkũyũ-inĩ ciĩtagwo mũngĩkĩ andũ mokĩte marĩ aingĩ ũguo ngũki na mũngĩkĩ ici nĩ ciana rĩu ũyũ nĩ mũngĩkĩ wa andũ mũngĩkĩ kĩ wa andũ ũngĩkĩ wa andũ ti thuraku rĩu tũrũrĩa tũrauga nĩ thuraku kumĩra tondũ mumire mũgathure andũ aya thuraku kumĩra na nĩ maumĩrire rĩu andũ aya magĩtuĩka andũ a president tondũ matikĩnyitaga wega onao rĩ tũtinyitagĩra gũkũ magĩtuĩka atĩ nĩ manyita rĩtwa rĩrĩ atĩ nĩguo andũ acio megũkĩte metagwo mũngĩkĩ no rĩu ti rĩtwa rĩrĩa meragwo atĩ nĩ ngũki na ngũki cia andũ na Gĩkũyũ nĩ kuga andũ aingĩ andũ aingĩ kana people kana kĩ andũ aingĩ many people rĩu ngĩkĩona nginya jeshi nĩ ĩrahũta rĩu ndĩ kũrĩa gĩcagi-inĩ tũkĩambĩrĩria kũform tũngurubu andũ makaremanĩra kũgũranĩra mĩgũnda pole tũgĩcoka tũkĩona haha hena indo na haha barabara-inĩ gũkĩrĩ na ngari nyingĩ mũno irathiĩ o niĩ rĩ ngĩtua chairman ti gũthurwo chairman oro ũguo nyambĩrĩrie gũkorwo ndĩ wa chairman wa andũ 10 ngĩtua chairman aya moka nao ngĩmera nĩ niĩ chairman maguka mahĩtũkĩtie nĩwona no ndĩrahĩtũkia ngĩambĩrĩria kũgĩa na network bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa umĩririe kũrĩa nĩ ũndũ wa andũ arĩa nyumĩrĩrie handũ harĩkũ rĩu ngĩambĩrĩria kũgĩa na network rĩu mũthee agĩtwĩra atĩrĩrĩ gĩthurano gĩtiagĩũkire kĩu kĩa 92 na 97 na kĩarĩ gĩcong'i mũno na nĩ kwahoneka ta Moi arahotereria rĩu hau nĩho ũndũ gwĩokĩire nĩ ũndũ wa kũgeria kũmwambatĩria nĩgetha kura ici tũgacibanga ikaingĩrana harĩa irendekana nĩũranyita nĩ ndĩranyita
tona turabangirwo kura iraingĩra mĩbango yothe rĩ nĩ gũbangwo ĩbangagwo andũ mangĩaga gwĩbanga wega nĩ mabangagwo na rĩu mũgĩbanga tũgĩkĩbanga mũthee agĩgĩcoka mũthee agĩgĩtũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ mwabanga maũndũ na nĩndagĩcoka rĩ mũkwenda ndĩmũteithie atĩa ngĩkĩmwĩra mũthee rĩu ona tũtirenda wĩra reke tũrũgamĩrĩre ngari cia Kenya ciothe handũ hothe ciarũma matatũ ciothe handũ hothe ciarũma ũhe wĩra ũcio niĩ hau nĩ ngwĩcarĩria kamũcara rĩu mũthee akiuga nĩ sawa akĩnjĩra nĩ sawa we wĩbange ũũ nĩ Moi mũraranĩria ũguo tũraranĩria akĩrorete gũtuĩka maĩbatha-inĩ rũ nĩ brother-inĩ rũ nĩ ũndũ wa iyo sister no ũramũtindĩka ndĩrakĩenda kũmwenderia nĩwanyita nĩndĩrenda kũmwenderia handũ hau rĩu ndũgwĩkĩmata mũno tondũ no arakĩrora mũndũ ũyũ na nĩwaigua na nĩwamenya nake akĩrĩ mwarimũ na nĩwamenya hĩndĩ ĩyo ũrĩa gwathiaga mwarimũ na mũndũ ũcio kwarĩ ngũri mũno rĩu maũndũ magĩthiĩ ũguo rĩu niĩ nĩ ndakeheirwo wĩra wa gũtuĩka chairman wa matatũ Kenya kũrũgamĩrĩra ngari ciothe iria irathiĩ na mbere gũkũ Kenya rĩu nĩ ndanyita nĩkĩ anake aya mũiguanaga anake aya rĩ rĩu tigũgĩcaria ruti ya Naikuru rĩu ngacaria machairman ma ngari icio ngakĩmera ngari ĩgĩthũkũmaga ciringi 3,000 anake rĩ tũngĩmahe ciringi 100 kana 50 rĩ marũgamĩre na meke protection ya ngari icio nĩ gũkwagĩra na ngari icio ikue wega igakua na order rĩu wĩra ũcio rĩ kwĩ ciana twarutangire ta mĩaka 20 ta mĩaka 20 na ngwĩciria wandĩkĩtwo wĩra ũcio ndũranindi kwandĩkwo handũ hangĩ ona wĩra wa mũmbunge ndwagĩrĩire gũkorwo wĩ mũmbunge nĩwathikĩrĩria rĩu nĩ ũndũ wa kamũtu karĩa ndacareirie Jesse Kenya yothe rĩ Jesse gĩkĩ kĩnyenda mũno nĩ ũndũ wa gũcaria mũtu na nĩ Moi wa kũhe ũhoro wa gũkorwo wĩ chairman wa matatũ Kenya nĩwe no rĩu rĩ harĩa Jesse no ti chairman wa matatũ wa TVU mwena ũrĩa chairman wa kũrũgamĩrĩra security ndĩranyita kũmenya ngari nĩ irakua na gũtirĩ irakua mbere ĩrĩa ĩngĩ ndĩranyita ngari yathũka ngari ĩyo ĩrorwo nginya ĩrũgame wega ndũrathikĩrĩria no rĩu nĩ gwokire maũndũ mangĩ thirikari yathi ya ngoguo rĩ makĩona andũ aya anga makũgarũra thirikari andũ aya anga nĩ maingĩhire mũno ĩ na nĩ maraiguana mũno ĩ na bado no maretwo mũcemanio ĩ andũ marathiĩ kamũcemanio harĩa ha Ngonya nĩ mũretwo mũcemanio hau na Ngonya nĩ agũkaga hau agakunda kabakĩ hau agatũrorithia Kĩrĩnyaga nĩgetha rĩu tũbange maũndũ ma gũthiĩ kũbanga wĩra gũkũ Nairobi Nairobi gũtirĩ gacagi toĩ gacagi kamwe hatirĩ atĩ mũkuru ndanakoma kwa Njenga ndanakoma nĩwathikĩrĩria ona hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ nginya cioro mwathiaga kũ flying toilet mũndũ harĩa arĩ rĩ ndũgũgĩthiĩ na karatathi ũkanyugutana kũu mabati-inĩ ũhoro ũcio ũkoragwo wĩ wama ũkaiganĩria wega ũkaiganĩria wega nĩũrathikĩrĩria kana ũgathiĩ werũ-inĩ ndũranindi gũtinda ũkĩmenya kana nĩ kũrĩ mũndũ ũrakorora mathĩna marĩa nyonete kana tarĩ maingĩ ũcoke mũndũ atĩ atuĩke nĩ ũrathaka nawe agĩthaka nani hapana ngĩrĩ wa before mũndũ witũ flying toilet nĩ flying toilet gũtirĩ kĩoro na mathĩna marĩa me gũkũ Moi nĩ ona nĩ mwaingĩha na nĩ mũretwo kamũcemanio ka mũkona na rĩu nĩ kwambĩrĩria gũkorwo na resistant ya Moi nĩ amenwo anga nĩ president wothe ũkaga kanji kũmenwo nĩambĩrĩria kũmenwo na ithuĩ nĩtwambĩrĩria kũgucio nĩ ya Kĩbakĩ na Njenga wa Karume twĩ mwena ũrĩa wa Mount Kenya rĩu mũndũ githĩ ndakĩgitagĩra maũndũ ma mwena wake east west home is the best home is best rĩu tũkĩambĩrĩria gũtuĩka nĩ tũkwambĩrĩria kũdefend rũrĩrĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa na gũkũ mwena wa Moro kwĩna thĩna tũkageria kũrora andũ aitũ kũrora ũrĩa maikarĩte na matigakĩũkĩrĩrwo kana tiguo na njĩra ciothe na githĩ ti mũmenane rĩu na Moi rĩu nĩ tũkwambĩrĩria kũhĩtania rĩu ndũgũtuĩka brother in law rĩu rĩ ndũĩ reke ngwĩre wendo nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩritũ nĩ kĩriga
na ndakwira o muthenya ucio ni atuteithirie o kuma ma tondu riri hatingia handu twakirio tuikarage haha na mukenengero migunda na kentu kenengero wa guikara no mundu ndagigicokia ona andu mamenanite no nengerirwo gataito tugutihana ta kuria uraigua andu makirwo ati ni maramomorerwo makiuga mbu mundu aikarite miaka 20 miaka 20 ugaikara handu na ukaheo handu hau ni thirikari igire ithatu ugacoka ukerwo ati ni kwa mundu na ni wendeirio no ukaheo taito wendo cokirie wendo etirio ni ndiokirie ndiacokirie yo sister ni uramuikia kindu tondu ni ara participate muno ni uranjikia muno tondu ndakiri wa mundu aye ni moyanire tene ngai nayo principal kondo shukuru macio riu matimako makuhoreria nguri nwanyita riu ni ndingiakiariirio ndingiariirio tondu muhiki ni yo sister ndingiariirio ni mundu riu ni mutumia wa moi uyu riu ri reke ciaragio na miheho reke tutikanire itikwenda cianirerwo riu muorania riu ni mwanji kugucio tuorania kugucio ni njaga wa karume na Kibaki riu Kibaki ndakiambia kuga ni arenda kurugama na njaga wa karume na nginya akoigi wa mwere na andu aria angi tukiona riu thakame ni nditu gukira ki mai tukiambia gwiciria horo wa ruriri rwito urathikiriria riu hau niho riu twerirwo atiriri inyuĩ murauga ati mungikiri inyuĩ ri nga ni inyuĩ mau nga riu nga ni muranyua muma nga ni mureka atia tonguri ungera kuhura mundu ri utiri undu utangimwira muheaga maritwa moru maria mothe moru ndu nginya ni nona andu memendanite mahitania metanaga mirura riu tukiambia ona makoragana riu hau niho maundu makiambiri marokerwo ni uratiraini jeshi mutitu ni uheire andu muma ni ucokaniririe andu no ni tondu mwa disagree na Moi ndurenda kumu support kiu nikio murani no munyaka uria Moi ekire ri hindi atwari ndugu nake ri ndi akionyonirie atongoria ingi muno ndi kuu gwake ringi Museveni ni agoka kuu riu koya namba Museveni akinjuria riu akiuria muthee atiriri mwanake uyu ni uriku akimwira this is my son this is my son riu atongoria aingiara moka kuu kwa muthee microphone ino ni sani yakwa ino ni sani ki yakwa riu nani ndiakitega advantage gakioya thimu yo ngakihura etagwo social capital ni ngakihura thimu yo na ni ngagietererwo kule ta mutongoria Sani ya Moi ni ta sani ya Moi ukose othi kwa Museveni ni nane kionaga tuiguanite na Gideon muno ni tuiguanite muno tondu riu ri ndigo kimuga kuga ta brother yakwa ona mwamenana na ithe uwe mutiamenanire nake mutiamenire uguo muno afana koguo we ni uguthi ugaterwo ni Museveni ona riria uraigua kwari na ngorire no twaragia kiari o kibindi no twaragia na no ndathia kwa muthee tutiatiganire na ni wanjiria atiri ikara na kimwana giki gitagwo Gideon muikara wega na mwendane na murute wira na nikio uronaga ndi thiini wa Njogo tanyitirira hau atongoria moka kuria State House ri Moi akauga this is my son koguo we ni uguthi nginya kwa Museveni ugetererwo riu ri tondu riu we no akimenya riu my sister ringi ni aguthi kuruga kuu ri ne gwikate kuruga kuu uguo ri na ringi ni twina andu ta Linjiro ni tugutigwo na hau uguo ri ndugithii ringi ukoya ona thimu yaku ugakihura ukiri mwana wa muci wa muci uyu we nawe we ungitaru ingitigwo haha ri ga studio ta gaka ri ndigutangatha na njuge ni heirwo wira no kirumba na ndangathe wow na njuge uria kurathi wa ukiethera network yaku riu ngiethera network riu hau niho ndambiriria gukuma hau ngathiuruka arata Moi riu ngimatua arata akwa riu ngena ningi ngikorwo na network njega ya kumaga na ndege ngacera kundu na kundu no iguite ona hindi imwe ni ndathiite nginya kwa Gaddafi kwa Gaddafi ai Gaddafi atanahurwo ri ndakiri kuu ate twina thuri igana rimwe muthiete gwika atia gucerera Gaddafi mukoga muri ciana cia Moi
Riu ri ni ndia kiri mwana wa Moi na thuri macibu ma ndimutwareire ku athuri ta igana rimwe na ni makuheo kanyamu twagora twathii ku ri twaguthirwo kanyamu titiagire kanyamu ta bilioni 9 uguo twaguthirwo in Kenya shillings ni kenda niki we mundu itu ate ni uri akiri mutheo wi sawa bururi ucio ri gutakiri hago thitima na mai niwe wari hago tigu na kule twathire guthinjirwo ngamira ri twathinjire kuria Libya na ku hakuhi Mediterranean Sea na ku rugongo wina thuri agikuyu-ini ni ku tuikarite na mutheo ucio gwitwo Gaddafi wega turathikiriria ona ngiuka ri ndakiheire gitanda ona tungithie riu gikiri mucii gwakwa tungithie gitanda kiria giakomagirwo ni mutongoria ucio ri ngikiri nakio gitanda na giti tu agiri my friend view na ndamwirete ni ahe wira wa kumusupport athondeke United States of Africa uranyita ni twari ndugu ukigena network riu nake ri twakomaga nyumba imwe na mundu wita mutumia ura wari president wa Liberia etagwo Sirleaf Johnson etagwo mutumia wiho ucio twakoragwo nake hakwa riu nida kuri na rata itu muno ni uhikanirie tondu riu nakio kibeti we nakio reke tuge atiriri ndungiura no nau ndungiura no nau tondu riri riu gukambia kugia na kibeti ri na ndegegwitikirire na ndegegwitikirire no nene na riu ri nani no rugari na we munini na ukirio munini na bado no uretwo chamani na guku bururi-ini thirikari no irakurangira na andu no marauga munyamu wikuo munyamu muthea akauga gutiri ni wona riu andu a intelligent makuga munyamu wikuo muthea akauga gutiri uyu wa ngoki muthea akauga gutiri tigana na anake acio ni anake akwa riu ri ona in fact maundu maya makorwa na anake ri matinoka hindi ya Moi muno tondu ru hau no tugukinyite moka hindi ya no ni uhikanirie ni ugeire mutumia na ciana kigeire mundu mukurutana ko guku tauni guku mata gicagi gwitu wagithie ri gutiri ahiki ara magoka gukuona tondu ni ugeire na karito yo kahiki kamwe gatagwo Nyakio kahiki kau gokaga kiambiria kunjira ki ni nyonaga we ni ubanga wira wega ki ndona ni ugubanga gwakwa banga riu nani ngikera atiriri ukanguonia maundu he kundu gwitagwo Nairobi ukangubange riu ni ndagatwaria na kuu kwa my sister riu ndathie kuu ri riu maundu makiambia kuhitana ngimenya maundu maya mundu itu riu gakinjira atiriri ona maundu ni mahitana ndirada ni ndiramicire kiria kionagwo ni andu aya riu ngikera atiri thina ngai wa matu niki riu mwanake ura waciario hindi iyo ri thaa ici na 27 years wow na ni mwanake uthiite nginya akarikia USIU na ni mwanake wi sawa riu ona ni arageire kairitu riu ni tuguka riu ndiretwo guka by the way na I'm very proud no kihikia kairitu gaka kairitu ngikua na gakiciara twana giciara Njenga giciara Mori na Brian kana tigu no ndirabanga wira kana tigu niguo riu ri ithe tiguo maica magithiaga na no uragithiururuka bururi-ini na no urathiuruka bururi-ini no ndirathiuruka bururi-ini no ni ukuongerera kairitu kana uri wari wa kau kamwe ni ndacokire ngigeria ucio ni agicokire agioka ngigena na akeneneha no ni agicokire akihuruka ahuruke uhoro riu ndi akihangire kangi kamwini wi haha witagwo Nyambere getagwo Wairimu ukihanga kari gathaka muno nako ndakona Ngai na ina muno makiri ente in fact twacamania nako ri ndiakomire kuma ta thiko ithatu uguo ndigwiciria horo wa mundu uriku ate nona thitima uria inyitaga mundu ukanyitwo ni shock uguo chamani ni urageria muno ati ndwakomire thiko cigana thiko ithatu wira kihiko gikieru gitiendaga kukuigwo wira wikuheanwo ri ukihikia riu Wairimu riu ngikorwo ndina Wairimu yes Wairimu riu nake akigea na kana riu
nĩ ũndũ wa magario maya ma caitani rĩ nake rĩu agĩcoka kĩhurũka. Nĩ ndĩranyita no nĩ ũrora ha microphone-inĩ. Nĩ ndĩrora microphone-inĩ. Rĩu rĩ akĩrwara kana nĩ ũkũhe. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na accident rĩ tũgĩthiĩ kũrĩa Nyahururu rĩ tũgĩkora andũ matwetereire barabara-inĩ. Rĩu rĩrĩa ngari yagaragarire maita mũgwanja rĩ arĩ ũmwe wao. Andũ 5 magĩkua na tũgĩkiuma hau niĩ ngĩrehwo thibitarĩ. Rĩu uyu mũritũ ma ũkĩira hau ahurũke ũhoro. Nĩ ũranyita mũndũ witũ rĩu nĩ mũtũrĩre nĩ mũritũ no Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ na no twana tuothe ũkĩrĩ na twana tuothe nĩ ndĩrarera na Ngai agĩkĩndeithia no agĩgĩthia kĩbanga. No ũrĩa ũngĩ ti mũtino ũrĩa ũngĩ nĩ kũrwara. Rĩu ũrĩa ũngĩ rĩ warĩ o mũtino tondũ rĩrĩa ndacokire kũgĩire mũng'eng'ano ndacokire ngĩnyitwo mwaka wa 2006 2007 hĩndĩ ĩno ya elections. Tondũ rĩu nĩ mũikanirie igũrũ na mũthee. Tũikanirie igũrũ na mũthee. Gũgĩtuĩka Uhuru rĩ nĩ agũtũrehagĩra indo wa Kenyatta atĩ nĩ agũtũheragĩra indo anake aya na anake tũthiĩ tũkarũe. Atĩ ngĩrwo atĩ nĩ ndareheirwo mirioni 20 cia kũgaĩra anake na gũtiarĩ maũndũ ta macio. Rĩu Uhuru wa Kenyatta na gũgĩtuĩka rĩu rĩ nĩ thondekire jeshi ya Mount Kenya ĩkarũe na kĩ na Moi ĩkarũe na andũ kũrĩa Rift Valley. Rĩu na ningĩ gũgĩũka maũndũ maya ma post election violence. Rĩu nginya andũ aya ICC matiagĩũkire makĩgora kamĩtĩ. Nĩ ũgũthiĩ kamĩtĩ? Nĩ ndiagĩtwarirwo kamĩtĩ. Haiya na rĩu rĩ ndathiĩ kamĩtĩ rĩ ndigũgĩcemania na nginya mũndũ Edan Kenan na Somaia na Tom Chomri na kwarĩ thigari ingĩ ciarĩ 9 cioragĩte andũ kĩng'ong'o. Rĩu niĩ ndathiĩ kũrĩa ndiagĩtwarirwo detention. Andũ nĩ ndakoragwo nĩ andũ ta 1000 magoka kũnyona o mũthenya na nĩ makĩnjikagia kanyamu arata. Koguo ndwarĩ mũhũtu? Niĩ ndiarĩ mũhũtu na nĩ ndakiugire atĩrĩrĩ andũ acio ngĩhoya mũnene wa njera anjĩtĩkĩrie ndĩmagũrĩre ma TV kũu njera. Nĩ twarehire reform ya ma njera nginya rĩu gũgĩtuĩka nĩ gũkoragwo TV njera. Wohirwo mĩaka igana? Niĩ ndohetwo mĩaka 5. Atĩ na ũrĩa wakũrehera mbeca ici ũratuĩka ũrakũhe Uhuru rĩ we nĩ akuohwo? Rĩu rĩ no allegation gũgĩka ũguo mwaka ũcio wa 2005 2006 o ũrona ndareheirwo mũcinga kũrĩa Naikuru rĩ kĩu nĩ kĩbindi mamenyete kũrehe makarehe mũcinga makarehe bangi. Rĩu rĩ ndona ndareheirwo mũciĩ wa Naikuru bangi na ngereherwo mũcinga bonoko na ĩtarĩ nginya trigger na ndarĩ nginya serial number. Rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ onawe ũngĩreherwo mũcinga ta ũcio rĩ ndũrĩ serial number rĩ mũcinga ũreheirwo nyũmba rĩ ũkora we wa kũrangĩra nyũmba kana wa gũkũrangĩra mũcinga ũcio ũkorwo nĩ warĩ wakwa rĩ nĩ ningĩakorirwo ndĩnaguo ngari-inĩ ũrute nĩ ngĩrute. No aya mokire mabunja nyũmba toguo marabunja nyũmba kũrĩa mekĩra kĩrĩa gĩothe marenda. Rĩu niĩ ndirauga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ nĩguo mekĩte ndiagĩtwarirwo na mũcinga ũcio na bangi ĩyo. Jaji akiuga njohwo mĩaka igana 5. Haha nĩho mũtumia wa mũtiga mũtumia wa mbere nĩho ndakĩmũtiga rĩ ithe nake ndagĩtigwo gũkũ raiya-inĩ andũ acio nao matigũkĩmũnina. Mathĩna marĩa nyonete rĩ atarĩ maritũ. Nĩwanyita? Nĩ ndanyita na Ngai akĩrĩ mũnene atĩ ndĩkuo na nĩ kũrĩ nĩiguaga hĩndĩ ĩngĩ nĩ ndatangathwo nĩ ndĩkĩirio njario na gũkũ Rivayara Jehova nĩ arĩ hinya. Reke ngwĩra thĩinĩ wa Genesis 50 rĩ verse 20 yugaga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mabangirwo moru igũrũ rĩaku Ngai nĩ akamagarũra matuĩke mega. Wona harĩa ndaumire njera ngĩthiĩ kuona mũtongoria
ona hana uraigura ndaigero igenyo mana ndirero ndenda kuoya mauti Kenya na ni ndioete ni andu manjiraga andu mekaga ate manjiraga kakigwa andu arangĩ manjũkĩrĩra makiuga atĩ we ni ureka nĩũrakama ng'ombe cia andu nĩrĩ kũngamete ona gĩkongo ng'ombe nĩ irakamwo rĩ tĩtici ũngĩkiuga atĩrĩrĩ ng'ombe ici nĩ ikamirwo mũno mara nĩrero anake hawa nĩ mareka andũ atĩ rĩu rĩ na gĩkorwo kũrĩ mũndũ ũrekwo atĩrĩ nĩ ũrĩ kũnyitĩtwo ũgatuĩka atĩ nĩ areho igoti-inĩ atĩ nĩ arekĩte mũndũ atĩ atĩkĩ mara anake acio nĩ marenda airĩtu mũno nĩ ngakĩũria atĩrĩ kwĩna thĩna ũrĩkũ wa mũndũ kwenda mũirĩtu na ningĩ andũ aya maciarirwo kwendwo airĩtu ningĩ mangĩigua matirendwo rĩ mangĩgĩikara atĩ onao kwĩna thĩna ũrĩkũ ndũreke andũ mendane maciarane nĩona ndĩraugire maciarane mahana ta ngarai tondũ rĩu rĩ nĩona cumarĩ rĩu ũrĩa ireka iragũra atumia 5 10 o mũndũ ciana 10 in the next 5 to 10 years nĩo magũtwatha nyitĩrĩra hau kai tũrĩ ngima kabagara nĩgetha tũthiĩ wega ohani nĩ rĩo ngima kabagara reke ngwĩre ngima nĩ ya kabagara ona chairman wainuka kũrĩa ũikaragĩra ũtũmane nduka uge ũgũrĩrwo mũtu wa Raha Premium wĩtagwo kabagara akorwo nĩ wendete kanyama ũrĩa na kanyama akorwo nĩ wendete tũnyeni ũrĩa na tũnyeni kabaga thamaki na kabagara thamaki na kabagara na kagũkũ ũguo kana ng'ombe you see na ũragũra na bei ĩrĩa yagĩrĩire na mũthenya wa rũciũ tũgakorwo twĩ kũrĩa Nanyuki tũgakorwo hau Central Park tũcanjamũke kũu tũrĩe mandathi tũrĩe cabaci tũrĩe mĩkorogo tũrĩe thambutha tũrĩe kabagara na tũrĩe cabaci tũkue mĩtu tũkorwo na ihoya cia mbemba-inĩ nĩ ũkeyumĩria ũinĩrwo nĩ Karangũ wa Mũraya ũinĩrwo nĩ Waithaka wa Jane Baby Top atakueko Chef Gathemba atakueko the Kingpin maũndũ magakorwo me mega tũgĩcanjamũka na no nginya tũgethamba moko no nginya na ndeto buni wa ndeto weheragia 99.9% tweherie germs na bacteria iria haga mĩrimũ nĩgetha twarĩa tũtigakĩrĩo nĩ nda wathiĩ nduka-inĩ ũkagũra thabuni wa Dettol ona kwĩna nginya hand wash yes yothe cia Dettol tusote na Safaricom tuendelee na njorua yako thi na ihenya nĩgetha ũkorwo ũkĩjisort na bonga points hinya star 126 hash ũcoke ũrore kana wĩna bonga points cigana ũciridim na gũciridim no gwĩkinya kũ ũgwĩkinyia kũrĩa gwa Safaricom shop no wĩingĩre masoko.com kana dira wa Safaricom hakuhĩ nawe ũhinya star 126 hash ũrore wĩna bonga points cigana ũthiĩ wĩgũrĩre smartphone njega Neon Ultra kana Neon Smarter kana thimũ ĩngĩ na devices ciothe cia thimũ iria ũkwenda na irendio na thogora mwega kũrĩa gwa Safaricom dumu loto haraka tukiendanga urahura star 577 hash kwĩna mathandũkũ matandatũ ka wathura gĩthandũkũ kĩrĩa ũgũkorwo gĩthura wahota gũkorwo we nĩ ũmwe warĩa makũinũkia 10,000 instantly hau wona wahinya star 577 hash ũcagũre ithandũkũ rĩmwe ithandũkũ ũhota ũkarĩ na 10,000 nginya milioni wĩhotanĩre hau maũndũ magakorwo me mega simple twĩna njorua ya kothi rĩu nĩ ũnyitirwo nĩ wauma nĩ warekererio nĩ mwamenana na kũrĩa Moi rĩu thirikari ya Kibaki nĩ yoya rĩu rĩ nĩ mũkũiguana rĩu nĩkuo gũkũ gũgũthiĩ atĩa rĩu ndĩkĩrĩ kũrĩa na yo sister mũtigire na kũrĩa kana nake waigatwo nake nĩ umĩria ndakumĩria ndũkĩ nĩ akĩrĩ mũbange na ndakĩagĩte gũtigĩrwo na mbegũ ĩmwe ya wĩra ona nginya mwana rĩu reke ngĩkwĩre wona rĩrĩa ndaumire kũrĩa njera rĩ ngĩkĩona atĩrĩrĩ he mũhunjia ũmwe wahunjagĩria kanjĩra atĩrĩrĩ mwathani ndatigaga mũndũ nĩguo atĩ o kũrĩa guothe ũngĩthiĩ Ngai akoragwo hamwe nawe rĩu rĩrĩa ndaikara kũu ndĩ cero rĩ Tom rĩrĩ twaikaraga nake ũyũ wa Ndaramea na thigari cingĩ na Somalia na Keinan rĩu andũ acio rĩu rĩngĩ matiahotaga kũruga nĩ niĩ manjĩraga atĩ nĩwe warĩ mbici nĩ niĩ ndarĩ mbici ndĩmarugĩre nake Tom rĩrĩ tũkamũhe mwĩra wa kũhũra nguo okorwo nĩ mũndũ ta Keinan rĩ agĩtũhũragĩra bathi nĩ arĩ regiment ya njera nĩ arĩ regiment ya njera ndũgĩkĩrĩte kũngũrũ na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndonirie atĩrĩ no ikare kahinda karaihu ũtarĩ wona na ndoya na ndũũ ndũngĩka ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ ona ndũngĩrwara abana andũ aya ndũkuonana nao ũkũkĩonana nao kũ
akiri ona ni uramaririkana makiri okuo riu ri mundu ndathia kariganirwo tiga hete mundu negethia akirota kiroto kiga kuririkania uria gwathiaga riu andu aria menjera mumiririe Ngai ni aguka ona ithe twagereire oku ati wewe wari wa kuruga which is your favorite meal wendete kuruga kimono riu ni na ni ri ni njoi kuruga chicken fried chicken yes no ngurugire matumbi cabaci no ngurugire haya no thikire hego ko mutu araha in fact ona mutu ucio wa raha ri no ndugaga kima kega wakabagara gakima ungiruga wega yes kahia ri kenda ugakira tumaguta kapani-ini ugakunikiria hau gakahia kawa getha gakorwo na kumukure na hau thi ikahia wega gakima kau gakorwo gekega muno nake chomure akahura nguo kaina na akahura bani na tukinaga TV hau kuu detaini ri kwari maundu ningi wenjera ri nikukoragwo na mithako uthi handu tahura ni hura nginya thimu raia ukahura thimu kagaithia kira mungika no kuonana mutangeonana ningi ni twari na nginya mundu witagwo Faya Mariu uria wa Naivasha riu ni gukoragwo na andu aingi muno ningi ni ndacanukire muno riu kuria ugakora na andu a mihiriga yothe riu nginya ukigia na umiriru gutiri kundu ungitwarwo ndarehagwo guku tauni-ini na nainae ni turabona president akirehwo na agicokagio ithano cikiaragia ngari uthi igoti-ini riu ngikora na mathina maingi na ni ugucokorekio na ni ngucoka ndekio riu ni wauma nja riu ndauma nja wakora Kibaki ni president riu ndakora Kibaki ni atuikire president na no tumire munyitwo na no tumire tunyitwo no riu Margaret Wanjiru bishop ri ni aguka kunyona kou na mabishop ta Peter Njenga na ndo atongoria aingi na Margaret Kahoro na Harrison Ng'ang'a moka kunyona na kuhoera riu ni ndari na mahoya maingi muno especially nginya makuri no matukanetio mothe ngona nikio ndonie nginya nikio murango wahingukire riu hindi mweri wauma ndiagithitangirwo nginya nguri nyingi muno nginya ndinjera ngarehagirwo macira mangi uramabanga ati uria kuria thiini kuria niu ni ndonire atiriri ni ndathitangirwo mungiki guthondeka military na guthondeka jeshi ya mungiki na ndathitangirwo kumahe muma na mbeca kuya na kuruithia na gwika ate ritho ndamenya maundu maya timo njikite ri riu ndarire wakirie koguo andika affidavit uga ciamani wa munyamu ni Kibaki niki na treasurer ri witu ri ni mundu gwitwo Muigai wa Kenyatta na andu aria anene riu mundu ungimahe position ya kiama na riu tondu ndari na network ya United Nations ri kuria UN Security Council ri ngimituma na kuu riu yathomwo ni athungu na kuu ri nie ndakorire atiriri nguri ni njakanirie mwaki nderirwo mwanake cira waku no wathira cira waku no ekate ni na ndiamenyire ndarekirio ni undu wake ndetirwo nyumba akuu nyumba ngirwo riu no ndona production order na thirikari ni rorete ikona we nduri na cira ni kuigirwo igagirirwo riu ndakiugire Ngai ni Ngai niki Ngai kiuga ndumire opportunity thii kanitha-ini ngithi kuria kwa Bishop Margaret Wanjiru akira kenjira kahinda kaniko mundu ahonokaga mwathani ni akuhonokia riu ngithi ngibatithio ni Bishop riu ndabatithio ni Bishop ngiambiria guthomera uhoro wa kanitha Bishop agoka akirathima nyumba kuria Gitengera ngirathimirwo nyumba ngituika mundu mwega wa kanitha ukihonoka riu ngihonoka piu uria mundu ahonokaga piu ukioherwo mehia maku mothe maria riu ngioherwo mehia makwa mothe tondu riu hindi iyo ndahoyaga ndorete Kirinyaga ri ndakunyaga karwara ri ingiona ona karwara gakari kendigana nako maundu mothe moru ri nengera mwathani maisha makwa mothe nginengera Jesu Kristo ngituika muhonoku na riu ngiambiria guthomera nginya theology tajira atiriri ati wenjara ri
ukiona ni ugukwira guku ukira wakiri aige Kibaki niwe munene Kibaki niwe munene mena na secretary no ni secretary uthi ti andu ta Njenga wa Karume na Muigai riu report ino ri arehirwo igoti-ini ri Kibaki akiona ni agwitwo igoti-ini na nguri ni inenehire akiona ni agwitwo igoti-ini na niwe president augire ndekwenda cira ucio wa giko mwanake mugoroki ucio nderekererio ni athie kuria guthie riu ni ndauma hau ri ndiagĩokire kanitha-ini ndoka kanitha-ini ri kuma hindi iyo nginya riu ri ndiagĩtuĩkire mundu wa kanitha waka theology waingira wathoma Biblia ndathoma Biblia na ndathoma na correspondence ndathi ndoka ndatuĩka pastor riu ndoka njũkĩte ndoka nginya ndatuĩka bishop ni wahingũra kanitha ni wĩtagwo Hope International Hope International Church. Hope International Church. Yes. Ndurathikĩrĩria. Nĩ watiga nginya na kanyamu gaka gwĩkĩraga rwara. Kau ndatiga. Na ndacoka rĩu ndoka nda promote. Ndathondeka nyamũ ĩtagwo CIM. CIM makanitha nginya ma mũrĩmo. Ndoka hana ta ndĩroka hana archbishop. Archbishop. Ta rĩu twĩna makanitha ta 5,000. Maku. Ni. Hope of ti hope riu ino CIM ri yes iuga Christian Independent Movement ni makanitha riu uradiri na makanitha ni wira wakwa ti wa guthi kanitha imwe ta riu ira turari na andu a independent he kanitha turaka ya independent riu ni kunyitithania makanitha turukira turahoya ri ni kuhoya Mwathani Jesu Kristo no ngimenya Kristo wa Ngai ri ati ngoro yaku niyo kanitha ĩrĩa yama andu ni maruga matirakuona TV ni reke thongio ni Stacy autithie ni ugo matirakuona maenda kunyona ni kiriu matirakiuga ona uria mambire baigwa ni wokire na bilioni kuma na kuria kwanga na biru ni mararigwa atiriri ni biru riu hindi ya ndokire na kanyamu kau ri tutiagĩkanjanire na nginya andu aku guku na andu akwa twikigura tumigunda na nĩkĩo ũraigua hĩndĩ ĩngĩ nĩ nderwo nĩ njakĩte manyũmba kũndũ na kũndũ niĩ hatirĩ handũ mbeca cia mũndũ ndĩndoya niĩ kĩrĩa njĩkaga nĩ gũcora maũndũ manene na ndicoragĩra raia gũcoragĩra mũtongoria no aigua njoragĩra mũtongoria na atongoria tondũ na niĩ nĩ nyonaga nĩ ngatuĩka mũtongoria rĩu nĩ wahonoka ni ndahonoka na wanjĩrĩria kanitha wa Hope International Church twĩna mũndũ wĩtagwo Kamlesh Patin na mwahonoka gĩa biũ na twahonoka kĩa biũ kĩrĩa mũndũ ahonokaga biũ na maũndũ marĩa mothe wekaga macio watiga rĩu ona korora Kĩrĩnyaga rĩu tauga rĩu twambe tũhurũke rĩu tweterere Mwathani rĩu nĩ wahonoka ugucoka ukinyete ni ukurugama wacoka siasa-ini ate na no uhonokete twambe tuigue riu reke ngĩkwĩre ni ugucoka ugwe gutiramakania kana ni we muhonoku kana ndũrĩ muhonoku we siasa-ini ri no urugame uria wothe uhana koguo uri muhonoku ni riu ni undu wa influence ĩrĩa ndarĩ nayo na mayuthi gũkũ Central Kenya na Nairobi na kũrĩa kũngĩ andũ magakĩnjĩra rĩu weri ũgĩtuĩka MP kana ũtuĩke senator ri akĩrĩ wega nigetha rĩu ri ũgatũteithagia na ngũri ici iratũkora tondũ rĩu andũ amwe nĩmagatuĩkire mahũka rĩu na thutha ũcio by the way hĩndĩ ĩyo ri andũ arĩa marĩ na mĩaka 15 ri reke tuge it is the like 20 years down the line rĩu githĩti andũ for almost 50 rĩu andũ acio mũndũ nĩ mũciĩ mwakwe akwa arĩ mũirĩtu nĩ ahikire rĩu nani ri ithe ndigũkĩenda ona nĩ gũkĩrũgama rĩu nĩkĩo ndakĩambĩria gũcaria ũhoro wa kũrũgama kũra Laikipia na ngĩona andũ nĩ marahe kura mũno ta rĩu hetwo kura ta rĩu last time ndarũgama ndaheirwo kura 50,000 okorwo nĩ ũrĩa twarũgamana nake rĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ wa yellow fever rĩ ndonire nĩ ongererwo kura 9,000 rĩu mũrimũ ũcio ngĩona andũ nĩ marwara mũno na in fact rĩu nĩ ndĩramenyire ndawa ya mũrimũ ũcio na rĩu andũ nĩ kwambĩrĩria kũmahe ndawa na mũrimũ ũcio andũ nĩ mekũhona wa yellow fever ũcio nĩ mekũhona in fact ona ndĩraugire andũ a ndigũcoka kũmetigĩra ngũcarania nao 24/7 nigetha ndĩmaiguithie ũrĩa kũrĩ ũmere ũrĩa kũhiana ũrĩa kũrĩ nigetha rĩu tũgĩthiĩ tũgĩkinya harĩa mbere rĩ tũkorwo twĩ hamwe hapa kwa hapa na gũtirĩ mũndũ ũkorwo arwarĩte mũrimũ ithuothe tũgũkorwo tũkĩaria na mũgambo ũmwe
Ithu nyumba ya Gikuyu. No, nyumba ya ikwali na mugambo umwe. Andu othe kuma kanini na kanene. Nĩũrathikĩrĩria? Nĩndĩraigua. Nginya ũcio oneganaga ũhoro wakwa nake no ngũmũkora nake no tũkwaria na nĩndamũria hĩndĩ mũtĩ mathiko-inĩ. Mũtikũnegena mwarie rũmwe. Tũtikũnegena rĩngĩ no mwaka tũnyitane ithuothe na twendane na nĩrona nĩndĩrarĩ na mũcemanio wa arũme atheri. Yes. Arũme atheri mokĩte arũme atheri 10,000 mũndũ witũ rĩ. Nĩndona handũ hau nĩ horo mũnene. Yes. Tũracemanĩtie harĩa Keno arũme atheri. Na no amenya arũme 10,000 mena atumia 10,000 na ciana ithatũ igĩrĩ. Na nĩndakĩmerire hau mũcemanio-inĩ agenda ĩmwe nĩ kũnyitana ĩrĩa ĩngĩ nĩ andũ marutĩrwo wĩra. Gũtirĩ hĩndĩ wagĩrire mũndũ kwao arutĩrwo wĩra ciana cithondekwo factory ĩyo ya ciana ithondekwo nĩgetha andũ maingĩhe. Yes. Tondũ population itũ mauti Kenya ĩthiĩte thĩ mũno nĩ njohi cia ibango nĩ ũndũ wa kũnyua njohi na andũ manyua njohi na kũnyua ndawa na na andũ nyamũ ici marekĩra gũkũ mĩrĩrĩ mahingahingũre hanini nĩgetha tũhingire mũno na nĩkĩo ũraigua andũ makĩrora mĩrimũ ĩngĩ harĩa mwana angĩthiĩ akambĩrĩria gũkũra kĩndũ kĩngĩ nĩ tondũ we no ndawa ũranyua kũnyua ndawa na andũ aitũ no namba ĩrathiĩ ĩkĩnyiha. We have been overtaken. Tarĩu ũngĩrora thĩinĩ wa Genesis 1:26 and 27. Yes. Ikwĩraga God created man in his own image and likeness. True. Nĩũrathikĩrĩria? To take dominion. Yes. To take dominion. To take dominion. Woe wathani wa kũndũ kũu. And multiply. Yes. Nĩũrathikĩrĩria? Rĩu Ngai nĩ atũheire authority ĩrĩkũ? Ĩyo. Rĩu ona mwathani nĩ atigire kũmba andũ. Nĩ atũigĩrĩire moko rĩu nĩ ithuĩ agĩtũhe nginya mbegũ cia gũthiĩ tũgĩteithagia andũ kũrĩa guothe ũrateithia handũ hothe he mũgũnda mwega ũgathiĩ mbegũ ĩyo ĩkĩrwo handũ. Yes. Nĩũrathikĩrĩria? Niĩ ona nderĩte andũ matĩrĩrĩ. Mbura nĩ ĩraura Elnino handũ hothe he irima hekĩrwo mũtĩ. Hekĩrwo kĩ? Mũtĩ wa ngoro na meci nĩgetha maũndũ magĩre ũgĩkũria mĩtĩ ĩno ĩngĩ ona mũciĩ ũgakorwo ũgĩthondeka nĩgetha rĩrĩ bũrũri ũkorwo wĩ hamwe na andũ aitũ matigathire. Generation ĩno rĩ tũthiĩ na mbere gũthondeka generation ĩno tũthiĩ na mbere gũthondeka andũ a Kĩmathi mongererwo angĩ roho wa Kĩmathi ũrĩ okuo wa Jomo Kenyatta wĩ kuo na nginya Kibaki na andũ arĩa angĩ mathiĩ magĩcokagio na Ngai nĩ agũkorwo arĩ o Ngai. Rĩu rĩ koguo rĩu wĩ mũtungatĩri na wĩ mũbiacara nĩgetha tũtirihe njorua itũ ya kothi. Niĩ thĩinĩ wa kanitha rĩa ndungataga rĩ nĩ ngoragwo na nyitanĩte na makanitha ma AIPCA na makanitha maingĩ ma ACK. Niĩ ndi kanitha itathiaga by the way na thiaga kũu hana ta bishop. Nĩwathikĩrĩria? Ta rĩu he kanitha tũrenda gwaka haha Ciĩko na kĩama gitũ gĩa CIM nĩ kũnyitana na makanitha marĩa tũranyitanĩra tũkauga Christ for all nation. Christ for all nation. Rĩu ti gũtinda ũgĩaka kanitha nĩ gwaka iria cikuo na tondũ andũ nĩ marandambũra ndĩ bishop rĩ na ndingĩhota gwaka kanitha na njoke ngorwo ndĩ mũtongoria wa andũ rĩ. Ta rĩu nĩwona andũ mathiaga makĩnjĩtaga ndovu nĩ kuga atĩa? Ndovu rĩ ti njogu tameria nyamũ nĩ njogu tondũ rĩrĩ njogu nĩ ikoragwo na mĩguongo na no urute no ngĩhũta rĩ no urute mĩguongo ĩyo twendie. Rĩu njogu nĩ kĩrĩ njega. Waigua itabidi watatujua no mũhaka matũmenye pio na maikare me hamwe na ti ũhoro wa gũikara twĩna wasiwasi. Na nĩ tũgũkũria nginya mũtongoria ũyũ witũ wokire gĩtĩrĩra hau tondũ nĩ tũkĩrũgĩitha nĩ tũkwaria ũhoro wa ũrũmwe wa Gĩkũyũ tũcoke twarie ũhoro wa ũrĩa ũkwenda kũria mũtongoria President Ruto tondũ nĩ agũkinyĩrio kũrĩa China nĩ njũĩ nĩ agũkinyĩrio ndeto icio ndehe o mbiru ĩmwe tu. Chef chef nginya nĩ athire kũkũgĩrĩra maĩ nĩke moke. Dan Wainaina arĩ haha nĩ agũtũthomera mohoro na atanatũthomera mohoro nĩ wega gũkwĩra atĩ mũthenya wa rũciũ tũgakorwo twĩ kũrĩa Nanyuki na tũgakorwo tũgĩcanjamũkĩra mwena ũcio. Nĩ ũkeyumĩrie tũrĩanĩre nawe
tondu nitukwendete turehetwo ni Joy Millers tukurehere mutu wa Kavagara tukurehere mutu wa Kavagara Raha Premium ni ukeyumiria tugakorwo tugicanjamuka nawe hau Central Park winirwo ni Karangwa wa Muraya winirwo ni Waithaka wa Jeni na maundu magakorwo mega mboga ni twagurirwo ni Ndovu koguo ndireciria titerere mutheri ndeciria ni kindu ta nyama tondu igua we waregera uhoro wa nyama na nguku na thamaki ukeyumiria turianire tugutuge na tukenanire nawe thiini wa Mashujaa Day tukirikireria mohoro tugucokereria na Maina Jenga akorwo agitiriha niwe njorua itu ya kothi muthenya wa umuthi. Wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muigi. You cannot be the doctor who comes and hangs your dust coats, and when patients are coming to queue, you are nowhere to be seen. It is better for us to move this and make sure Kenyans' life is protected. Honorable Kalonzo Musyoka and Honorable Wavinya Ndeti to publicly declare what their private interest in the Portland's land. Maybe the government economist, he might not be up to date in comparison with the workers economists that we have. Oma, weigiririku no shaba. Thirikari yoretie ikundi cia gutetera ihoto cia mundu kumiteithiriria kuhurana na cieko cia ngukumio na maabitha a borithi kurio mathuthurie weru gikuo kia muiretu worire na njira ya kiriga kuria Nyeri. Neireketie kwihanda munyuge maya ni mohoro ma thaa mugwanja na ni cia miaraho uratwamukira imwe kwa imwe kuma DSM Place we mwega njitagwo Dan Wainaina. Thirikari ni yoretie ikundi cia gutetera ihoto cia mundu kumiteithiriria kuhitana na cieko cia ngukumio iria ikoretwo cienjeire honge-ini itiganite cia thirikari. Akiaria hindi ya giikaro na ikundi icio mutongoria wa uruti wa wira wa muingi Felix Kosgei augite matacoketie ikinya riu thutha wa kuona ati honge nyingi cia thirikari ni igumeirwo ni ngukumio na honge iria cihokeirwo wira ucio itingihota mbara yo ire woika. Kosgei augite thirikari ni haririe kurutithania wira na ikundi icio niguo ginyagia guthomithia muingi ugwati uria ungiumana na cieko cia ngukumio. We are dead serious about this thing. We want partnership. We are dead serious and we don't have anything under the table. So you better count us to be partners in this war that you've been fighting alone against all the machinery of government. You have the machinery of government now. So let us fight together. Whatever you've been lacking for centuries or ages, you have it now. Partnership, goodwill from the highest office, assurance from the highest office. So what remains is for you to roll down your system, mobilize your army. There's corruption here, there's corruption to the other side, these other agencies doing the other side. We need that support because the government cannot manage alone. Ihinda-ini riu Kosgei ni ateterithitie ati mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni ahotorete kuhurana na ngukumio na gutire afitha wa thirikari ote gukuithio mutharaba wake anyitikana na cieko icio. President has been very clear. There will be no sacred cows or excuses about orders from above. In fact, he went ahead and said, if you are caught, deal with it. As the person is dealing with it, he'll be dealing with replacement. So there is no call to say, that is so and so, leave him. And that is why I want to encourage you that don't look for a weighing scale of who to report, of who to indict. No. Bring it as is. Let it come as is, because if we don't, we'll be lying to ourselves, because this thing has permeated down to the messenger. In other words, the corrupt will have nowhere to hide and will take personal responsibility for their actions. Maabitha a borithi kaunti-ini ya Nyeri ni moritio kuheana mwerekera wigie mwiri wa mutumia umwe uria uhithukitio ni muingi itura-ini ria Muthaiga tauni-ini ya Nanyuki kaunti ya Laikipia na uria kurekwo oragirwo miaka 6 mihituku ni andu matari ma kurikana.
Mwandiki witũ wa mohoro Wambui wa Icũgũ arĩ kũrĩa Laikipia, ĩno haha arĩ riboti yake. Kũringana na mwene buroti ĩno Rachel Mwangi, mahĩndĩ maya gũkorwo marĩ ma mũirĩtu ũrĩa kwĩrĩkanaga woragirwo nĩ mwanake marĩ Ndũgũmo ikaraga buroti ĩno na ũrĩa famĩlĩ yake ikaraga kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa perimeter wall matuire gwaka, these people who came to construct the building mahũthire excavator ĩrĩa yũmbũririe gũkũ. Hena mũthuri ndahete gũikara gũkũ as a caretaker, maybe 6 to 7 years down the line nĩ kwarĩra kesi ya reportirwo Nyĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ na mũndũ worire, na andũ acio magĩsuspect na mũtumia arĩ gũkũ. Itinga rĩa kwenja mũthingi rĩraumbũririe mahĩndĩ ma kanua, njuĩrĩ na kĩongo iria ironanirie nĩ mwĩrĩ wa mũtumia wathikĩtwo hau. Niĩ ndugaga kĩbanda kĩha, nĩ ndugaga irio, mabundi nĩ mokire makĩnjĩra he mũtwe mona na moko, na ngĩtara ndirodi wakwa tũgĩthiĩ nake tũgĩkora nĩma. Rĩu tũtiramenya kana mwĩrĩ ũcio ũrathiĩ kũrirwo haha nĩ wa mũirĩtu ũcio kana nĩ wa mũndũ ũngĩ. It's a female head tondũ nĩ tuona hena njuĩrĩ, of which matioire njuĩrĩ rigari ĩrĩo haha. Rĩu tũreciria atĩrĩra andũ acio a Nyĩrĩ tũtimoĩ nĩ mahete namba, no niĩ thimũ yakwa nĩ orĩire Nairobi. Mwonjoria ũyũ rĩu arĩ na wagagu nĩ amu maabitha borithi marakuire o icunjĩ imwe cia mwĩrĩ ũyũ na magĩtigia iria ingĩ, ũndũ ũrĩa ugĩte waya kũritũhia gwetha kĩoto kĩa mũtigairĩ, nĩ amu waki wathiĩ na mbere mahĩndĩ maya nĩ makũhurunjwo. Tondũ mũthuri ũraka haha ũguo rĩ, nĩ marenda gũtema mũtaro tondũ gũkũ ira maĩ marũgamaga gũkũ, kũguo nĩ marenda gũtema mũtaro onorie maĩ na kũrĩa. Koguo if it can be soon or whatever, meherie nĩgetha tondũ tĩri wathikorwo nĩ mahĩndĩ marĩa ma mũirĩtu ũcio, what I assume the bones are still here. Andũ acio moneke no moke marore haha nĩgetha marore kana nĩ mekuona any other parts nĩgetha mahe mwana wao a decent burial. Aikari itũra rĩrĩ rĩu maroria famĩlĩ ya mũtigairĩ ĩkorwo ĩgĩethanwo nao na ĩkorwo ĩgĩkwo DNA nĩguo gũkũrana kana mwĩrĩ ũyũ nĩ wa mũirĩtu wao nĩguo mathirwo nĩ mĩtangĩko ya kũmũcaria. It is very very sad story. Ndĩraiga nĩwe, no in case she is the one, because gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ gwathikwo mũndũ gũkũ no gwathikirwo rĩ, not very soon atĩ no njuĩrĩ no yoneke no gwathikirwo. No twende justice ya mũtumia ũcio yoneke tondũ nĩ orire na nĩ atangathithĩtio na akaga, no rĩire o broti-inĩ ĩno na ndarĩ oneka. Handũ-inĩ hakameme kayũka mũingĩ Laikipia, niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ. Mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 58 nĩ akuĩte na njĩra ĩrĩ na kĩriga barabara-inĩ ya Balozi Gĩtengera, na agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde kamanda wa borithi Senior Patrick Manyasi augĩte mũndũrũme ũyũ arathiĩte gũcerera mũrata wake ũrĩa nĩ mũirĩtu, na thutha wa kũrĩa irio cia ranji ararwara kũrĩa na kũrĩa arahurũkire akĩguthũkio thibitarĩ. Rĩu andũ a famĩlĩ ĩyo nĩ metereire ũthuthuria wa postmortem nĩguo kuonania kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩu. Si mtu alienda kutembelea rafiki yake na akakula lunch, maliza kula lunch akapumzika kidogo na akaishia hivyo tu. Hapana, sio ati walipigana, waligombana, kulingana na ile ripoti iko. Sasa unajua what is remaining postmortem ndio itaamua kama kulikuwa na foul play, but sio ati walipigana ama nini. Alienda tu akakula lunch then baadaye hata anapumzika yeye akaishia. Sasa wakati huyo aliona ni kama nakaa ni conscious, akaita rafiki yake kukimbizwa hospitali, akaambia huyu anaenda. Magana ma andũ arĩa maikaraga mũtitũ-inĩ wa Mao nĩ morĩtie thirikari kũrũgamia mĩhang'o ya kũrutũrũra andũ arĩa marĩ mũtitũ-inĩ ũcio. Aikari aya mokereire maabitha a kũrangĩra mĩtitũ KFS nĩ kũmahamũrithia kuma mĩgũnda-inĩ yao ĩrĩa maugĩte ĩraiherĩirie na makĩria ma kilomita 5 kuma mũhaka-inĩ wa mũtitũ ũcio wa Mao. Mĩhang'o ĩno ya kũhamũrithia aikari acio ĩraingĩra thikũ ya kerĩ ũmũthĩ. Wanasema tuliingia kwa msitu, sisi ni wakulima, tumekondeshwa samba na watu hapa sasa. Sasa sisi hatukujua ati tuko msituni wala ama hatuko msituni. Hapa ni mashamba yetu tangu zamani. Tangu mimi nimesaliwa hapa, mimi nimekaa kwa mzee hapa. Sijaenda mahali ingine. Mimi ndio najua hapa kuna mahali ingine mimi sijui. Hapa ndio nimesaliwa. Na matigari a Mau kũrĩa Kajiado nĩ mathingatĩte thirikari kũmarũmbũiya kuona thengia ya kũrũĩrĩra wĩyathi wa bũrũri matũraga na mĩtũrĩre ya kũnyarire kana gũtangĩka. Mwandĩki witũ wa mohoro Kajiado Kevin Kimaro arĩ na ũhoro ũyũ. Miaka 60 kuma rĩrĩa bũrũri wegwatĩire wĩyathi na kũnina wathani wa Nyakeru, matigaria Mau na arĩa marũire mbara maugĩte matũraga na mũtũrĩre ya kũhinyĩrĩrĩka. Catherine Wambui hamwe na Hana Njoki Chege makiuga matũraga na irema cia mbara ya kũrũĩrĩra wĩyathi wa bũrũri. Mbara twarũire mũthũngũ arĩ na mũcinga na ithuĩ twarĩ na banga na itimũ na tũkĩhota
kumatoria nie ko jadari moru muno ni ona jigua maguma weke gweto ngaigua ona nongorie tondu ona mumura ndanyure itatu riu ndikigua ko ngaigua ngiinaina muno maugite ona thengia gutorania bare no gutire kindu mari na kiamu maturaga miturire ya kuhinyiririka kona riu maumanagia na guikara nyumba-ini cia gukombora mwena wa Mbulbul Kajiado ya rugongo riu gutire andu maturoraga riu ngiona ko ni ugu muraturerwa ati turarorwo mwana wa niiri ngirigere uraciona ngirigere nicio tuheagwo mweri tutiagwo gitio tondu tukoni twagwo gitio tungire kindu kwaruo rungi muno tondu ciana cia ngati nicio ciaga matunda no mwana wa mau aturaga o haria ahinyiririo na mau mwenyewe ura waruire nigetha matunda mamoneke tuturagwo tuhinyiririo tuti handu kakwanda gitunguru no thina turiaga hana wa guiciriria kiugo na thengia ithe kuruirira wiathi wa bururi na kuhuruka atonete kihoto riu nu otigeirwo murigo wa gukinyira kihoto giki thutha wa kuruira wiathi akua o agikinyagira kihoto giake no ni atutigire ni andigeire nginyagire kihoto giake no ndire ndakiona na ni tugeretie no mwaka ni tuthiaga kurenew maratathi kiria kia makiu nigetha tukamenya haria mwisho horo tugakorwo ona gukire gwa ikari mwena uyu na aria mathiaga kumathakirira makiuga ni momagiririo ni njamba ici cia wiathi ni atuenikarinjaga ati muturire wari muritu aturauga kwina ng'aragu kana kuhana ri ni atweraga kaba uguo kwina ng'aragu na ni murona gya kuruma ithuĩ ni twari nacio no twacire tutari naki na thayu hindi iyo ya mau handu-ini ha Kameme kayuka muingi kuma kaunti-ini ya Kajiado ni njitagwo Kelvin Kimaro mangi mohoro ni ciahanda thaa 8 njitagwo Dan Wainaina uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayuka muingi ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555 we takutira cabacinya hau na mboco Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Moi kaliwana nyuki na matora maria marigiceirie. Gatano gaka twina date nawe. Okoshimanie na team Shanjamuka. Emwe kwemwe. Kuma kiharo-ini gia Central Park na nyuki thutha wa thiteji. No cokio negererio kigosho ni karago wa muraya. Oroho, okudio rwebone, waithaka wa Jane, Karaiko Master. Ina mwigine wa ndwaria, matahuthagira kiraiko. Ni gatano gaka, emwe kwemwe. Kuma kiharo-ini gia Central Park na nyuki thutha wa thiteji. Tumagaretio ni Joy Millers aria maguthiagira mutu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana Kavagara. Ni ukeyumiria turuge cabaci na ngima tucoke turiane. Kayuka muingi Kameme Magic inakuja kwenye ulimwengu wako wa TV. Televisheni ya Vitron TV iliyo na StarTimes Inside Technology. Ni televisheni mpya iliyo na decoder ndani yake kukupa connection ya StarTimes antenna na pia satellite signal. StarTimes Inside Vitron TV inakupa zaidi ya channel 200 za nyumbani na za kimataifa. Mwezi mmoja wa bouquet ya juu ya StarTimes bila malipo. Automatic system update. Manufaa zaidi na kwa bei nafuu. StarTimes Inside Vitron TV inapatikana kwenye maduka yote na wauzaji wetu nchi nzima. StarTimes Inside. Burudani iliyokita. Gloria, tamenya Junior nigiria bao. Huri! Ima, tamenya Junior ni arathaka wega muno umuthi. No gugikungwira nakuo. Kwihura maniuru, wathimura, ona ku high five. Ihinda riri kwina heho, ciana ni kugwatania mirimu miingi ta homa. Nie ndire na wasiwasi. Ithe tutumagira thabuni wa Dettol. Ati urauga atia? Dettol ni njega muno, iruaga na germs iria cirehaga mirimu makiria maigana rimwe. Junior thambaga na thabuni wa Dettol maguthaka mubira niguo ndakagwatwo ni murimu. Haya, niguo ona nie ndingitigwo thutha. Ambĩrĩria gũtũmĩra thabuni wa Dettol ũmũthĩ. Be Dettol Sure. Thank you so much. Dan Wainaina ni watutwara wega muno. God bless you so much. Asante sana. Tuchote maji hapo Stacy pale nje. Asante sana. Ni gatho muno. Tugashokia gatho muno. We uratuthikirire wego kwa Kenya na Korea na Kenya. Asante.
Chef Gathemba leo ni ndimotirwo ritwa riria kwita Kingpin ni ndiretwo baby top na ngagucokeria ngatho we uratuthikiriria guku Kenya na kuria na Kenya ndumiriri ni nyingi muno no tondu ni turenda kurikiriria na mheshimiwa chairman Bishop John Maina Jenga ndreciro na atigire gwitwo John riu ndaririkanaga etagwo John riria abatithirio John Maina wa Jenga na ngona ndumiri ni nyingi ati he mundu wanyandikira araguthikiririe kuria China. Yes. Ati Maina doesn't sound like the monster everybody has made us to believe. Yes. His interview is so good. He's so humble. Hey, okay. Koguo riu ni makigwa from the horse's mouth. Tugakena muno makiria ma muno na tondu ni twathie na ruga na twakorwo na rugano ruthaka muno rwa gukumenya na tondu onawe okiri mutongoria no igwa wa tongoria stage ciothe cia matatu Kenya. Yes. Wacokaniriria andu magateithika makono wa gatu warugama wi mutongoria ona wa kanitha wi bishovu Mocio mothe tugithie kurikiria tondu njutu na dakika cigana ona tondu ni ndagikuruka ngugithie nginya kuria kwanyu Laikipia County no gwenda twarie o miario igana ona tondu koratuga this is the first interview ugukorwo ukimenya uhoro wa Maina Jenga na interview yo we utanathikiriria ni ukumikora mitambo-ini itu ya Kameme FM official fan page on Facebook yothe kana thiini wa YouTube tugacokeria kairitu gaka gegwitwo Stacy Ngatho ni undu wa gukorwo gakiri live ugiire ho ndwiritwo Kingpin ni ugicuhurirwo aguo ndona tugucenjania na chairman agithira Kingpin akona ngara chairman ni tuigua karugano gaku na ndakaigua na ndona ke very interesting ate hehere ugiuka ru njata yaku igiuka kumira warutwo njera woka waheo gathuti ga Philip Moi watuika ona ni uretwo son of Moi wacemania na Museveni na Gaddafi na aria angi othe na atongoria na wakura nginya hau ukinyite ndiye mundu itanageithia nginya Saddam Hussein ate ndimagaithetie muno tagucia microphone nigetha tuigue wega Stacy ate gutire mundu utanageithia nginya Saddam Hussein ndi andu acio othe ndiagecera ndagithia na moire mwe kuria guothe arathii bestie san riu gwakinya ati riu ni gwathii uguo kwagia na bara na watuika ona ni ukuoho na ni uguthie detain na ni ukuma na mwakua ndugu ino yakua ati riu we ni mwanjia kugucagucio ni Mwai wa Kibaki ndui Moi twinake ni akinengerire Land Rover area ya jeshi haya ndia kinengero Land Rover ya jeshi na security riu ndikire na nginya walkie talkie riu twangiingira hari Kibaki ndagikiuria riu mundu no na ngari ni ndatigeirwo cia gwika campaign ni Moi ari mutana muno indi na riu handu hothe ndagithie ndi wisani ya Moi ndugukenengerwo kiria giothe uretia wow indi riu gwacoka gwatuika ni kwagia na ka difference tondu ni guratuika ni murono utumicamanio tungi ni turono micamanio na ni undu wa ugikuyu riu ni undu wa Jojo ni wanja kugucio ni Kibaki aya riu ni gwatuika riu ni 41 against 1 wathuka we wathuka ni undu wa network yaku ni undu wa network yakwa na gucokanaria gikuyu ta njira atiriri riu tukiri guku na tondu ngikiuma taugite kamuhwa kegie uria gugiikarite andu itu ni mararira muno ni every Friday for the last 6 weeks ngoretwo ngithie nja ngathie Kajiado ndarari ku Friday ngathie Naivasha ngathie Kirinyaga ngathie Nyeri rucio ndi kundu gugwitwo Laikipia ni thiururukangite no kaigua ona guku mwataru ni uraigua nyumba no komomoro iramomorwo gugakorwo atongoria a Mount Kenya region ni maraikaniria kanua especially gikuyu kwa mugikuyu gukorwo ati ni magukorwo makiurania ciuria na ni ukuigua we uthire wa yukio watuika san mwena uria wa mwena wa Mukarijini riu uhoro ucio ugakorwo wina gathina na we wauga ni mukwaria ni tondu mugikuyu ni mukomere
na riu ndio kuga atia na ndagika cigana ona nigetha tuhinge uraiguga ni atiriri nyumba na rika itiumanago true na kana ndi wathurirwo githurwo thiini wa kiama kiriku kana kiriku watu kuinuka ukainuka Mount Kenya kahinda ni gakinyue tambe tutigite gwiciria uhoro wa ciama twicirie uhoro wa nyumba itu ya kuona mumbi atongoria ara mathuritwo thiini wa kirimari ndonginya macokanirire true na mari na mugambo umwe na matiga kwirorera wa andu makihurwo kuria Ramu makahurwo kuria Gitengera andu makirite andu ni mekwenda at least maikare thi your brother uri urahurwo kuria Mavoko na kuria kungi guothe andu aitu nao matige gukiroro uguo mahana ta mekirirwo heho no nginya ukariria your brother uri andu ario megitengera ni andu aitu yes na andu aria ni kuhenio mahenirio tukirwa andu mathie kuria migunda makagura migunda na makigura migunda yo ni kambuni icio ciku na andu acio meku matire na mahitia tia ici ni andu mendeirio migunda na makeheo taito ciao na makiro maikaraga ku riu na uria kungirathire andu acio mangiraheirwo notice ona ko ni ya mieri 3 nigetha makote kwibanga no riu ndungihota kuheana kutonda na o muthenya ucio na matinga mamberio muthenya ucio ni ta kurari na mubango munene muno no twakiuga Ngai ari o Ngai na leo giteini tukuga andu magarie gucaria wiguano na njira ciothe magarie wendani na njira ciothe nigetha bururi urugame we ni wagweta ni ugwetha mutongore witagwo Rigiji Gachagua no ndimucarie nigetha twire atiriri mu kirima giki tuguikara ate na tondu niwe most senior person thiini wa Mount Kenya gukuri maundu matikihitana oro uguo ndo mwaka onake akabanga maundu na ndagite ni guikara gitukorogaga agite ni gutucokaniriria tuikare twi hamwe tuiguane tukorwo twi kindu kimwe nigetha ona tugitua kuhurwo ni nduriri iringiri turahurwo turi hamwe no riu bara ino riu ni twambiririe bara na Gachagua twambiririe bara na andu aria angi bara ici ndikuona cina bata ni andu ni mandahire bangi ni mandahire bunduki ni mandahire ki riu ri ni njetirwo njagiri dosi maundu macio mothe ri njagiri dosi ne ndo njagiri dosi ndo riu no ria makinjitaga na riu ne bishop ona ngikirwo maundu maigana ate ngoro yakwa ni nene na ndauga atiriri tukorwo twi hamwe twende andu aitu twende Ngai witu na tuikara twi hamwe mahinda-ini mothe ugikorwo ndi uguthie kuria Laikipia ri kuria kuhe andu kamuturi ni rucio ri ni ngoretwo andu acio ni maheire kura nyingi muno makiria ma kura 50,000 ciatukana na iria ciairwo ni andu acio ri he mundu mwarehete turani twake kuu turani tukaiga kura yaikio mwena uria igathi 10 ndi ni no ni seneta wa kundu kuu na kundu kuu na ni ugathi umorie ni no ni ndathurirwo kundu kuu na no de mushara wakwa ri he mundu ngiuriaga na ni gwiciria tondu nginya ndathondeka nginya barabara iria augire ni arithondeka na gutiri wira ndutaga mwathani nakamuria we waheirwo wira niki ni wira uri kutura gurutaga atongorite marutire andu wira marutire wira andu wira matekuga ati ni kiama kiriku kana kiriku turutire andu wira na mundu agikorwo president ni augire ati mundu ndariheragio mugunda-ini wake agiko ni akite handu na agiko ni ciugo icio turarumirira ri ciugo icio ni akwenda aciecirie wega amenyekana ciugo icio aririe ri no cio iratumika kana niguo ni kugarurukite tondu riu ri ni augire ona deputy president ni agwetete ati gutire mundu ukarutwo mugunda-ini handu akite andu mataririirie kihoto kiu kia umundu ri ni gikwenda kirorwo nigetha tuone andu aitu ri maraikara ate gutire mundu uthia kundu tuthia tugicaria na mundu akoragwo agicaria kihindi ciothe riu kuria guothe mundu ariri areke arike ningi andu acio mugura tuika ati kuri affordable houses irenda gwakwo ku already kwina nyumba icio ri no affordable icio cikuo na nyumba icio no ni irakomwo na ni irateithia andu na ithwe andu aingi ni matonyire mugunda ucio kwina andu makiria mangi andu 100,000 na riu ungiuga ati ni urenda gwaka nyumba ri nyumba icio na ndio tutio no gaikara ringi igaikora ni macaina kana andu angi riu tugakiuga atiriri at least thirikari ni kwenda irore maundu macio tondu muraia wa kawaida ni ahinyiririkite maguta ni mathiete iguru
akorwo ni mutu we iguru hari huka turonire magitirwo matumbi mao ako matumbi ni guitwo maraitwo riu maundu maya ni mekwenda macenjie nigetha at least ona ndwa magigoka magatwitie kura ringi ri twakihota kumahe true ndakena muno ni kuga koigua ithwe twaragia ruthiomi ruru tuiguane tutige maundu maingi kuhurana wenyewe kwa wenyewe andu acio tondu ni waikarire nao muno riria wari the son of Moi oni ni maruaga uguo publicly tariu ngirora ri Ruto atuika president ri ndari hindi ari uhoro wa Gideon Moi na ndari hindi ari uhoro wa mundu kana Kiter kana u no ithuĩ twambagĩria bara citũ ithuĩ wenyewe kwa wenyewe gũkũ nĩkuo gũkwĩragwo kwĩna jeshi ya mũgĩkũyũ no gũtiĩragwo atĩ kũrĩa kwĩna Taliban na gũtiĩragwo kũrĩa kwĩna jeshi ciao itihutagio no gũkũ kwĩragwo andũ macemania nyĩmbo ciao itihutagio okorwo nĩ culture rĩ nĩũrona andũ marathiĩ gũcerehekea culture Turukana arĩa angĩ marathiĩ Naroko kai culture itũ yathire kũ ona ithuĩ nĩtwagĩrĩirwo gũkorwo na culture itũ twarora Kĩrĩnyaga ũcio ti mahĩtia ningĩ ona wagĩrĩirwo gũkĩra nyĩmbo icio andũ tarĩu rũciũ nĩ Mashujaa Day andũ arĩa marũire wĩyathi rĩ nĩ nyĩmbo cia mau iria ciagiragio nĩ Moi ituĩke no cio na ciao nĩ igiragio cio itakĩgiragio na cia Jaruo ona cia Jaruo itigiragio icitũ no cio igiragio nĩcio njũru rĩu ona tondũ ndĩrakĩigua gũkĩrwo atĩ gũkũ kwĩna share nyingĩ mũno rĩ ni ndirona kwina share ndirona atiriri nitwageni kuongererwo maundu macio tondu tariu hindi ya Uhuru na Ruto moire thirikari hindi ya 2017 Ruto ari na maminista make na Uhuru ari na maminista make thaicio na ithe nitwageni gukorwo na maminista maitu na ya maminista mao no riu tondu ni uria makiugire ati gutiri mutongoria witu akiuga gutiri kwandikanira ri ndigwiciria kuri kundu utanakagirwo no hiki ni wandikanagirwo andu makihikania andu ni horo wa trust ti njega I trust you horo wa trust hindi ciothe ti njega andu mekwenda makandikanira maundu magathii makimenyaga twandikanire uyu tondu mungia kwandikana na mundu ni ukamuria atiriri ni atwandikanire nawe riu hari ciragwo cira wa nyumba ni ucirwo tucire twi hamwe akore macira ta maya makwa mogurukire maandamano ri macira macio thirikari yagene kweheria macira macio mothe ndigetha ni thi na mbere kuhunjia hana ta bishop na mundu uria bati gukorwo wa mbere gugutetera ni rigiji to niwe mwaragia ruthiomi ruru na niwe twaragia uhoro na niwe munene muno riu na riu niwe munene muno niwathikire ndageni gukorwo akiaria maundu makwa na hanini niwaigua agene gukorwo akimenya uria macira macio marathira uria maundu makwagira na ni nigetha amenye atiri tondu ona keriria angimurikwo ona keriria kamurikwo ni witu ni no mwaka twicirie uhoro wake riu tutie kumurikana tondu tha icio no ngirora ri nirona andu a western ni manyitanite muno ikamba oko ni ikamba ri nyitanite muno oko ni Jaruo nyitanite muno ithuĩ niki tureka guku mauti Kenya no gutengerania turatengerania niki tururania niki kiratuma hindi ciothe wirwo mundu no abangi kiki ni una ningithimwo ni ndagitari ndwarwo ri ona hakioneka nginya ya miaka 5 yariku mundu agikwira tundakwiraga we muru nitomuhaka moke mone atiriri uru waku ukinyita ningi ona igiko ndi mugurukire no giko ndi na bangi na ikuru njoke ningi ngorwo ndi na bangi uku Lavington na ngorwo na bangi Gitengera kai ndikiana ate na ndikiri na niguo kenyuirwo ona uria kugwetaga ni akuaga bangi ori arega kurio ndiki oyo wetagwo atia Wajakoya tariu niturari na mundu witwo Justina Wamai ajereire jamuria riu to we ni waragia horo wa bangi no ri okumihanda ri na ni njiragwo ni ndiramihanda ri kuri mundu ukuragia Wajakoya ndanyitagwo ni no ni njiragwo atiriri mundu ti mwega mundu ni maranyitana Raila mahota kugarura thirikari iragarurwo atia kwina jeshi iragarurwo atia ni tori uria turaugire ni atiriri tondu riu ni kuratwikire andu maranirie ri na kuria Kalonzo athie mari na icungu haria ri twambite kuhe kahinda ka chance ya andu maranirie na maundu maria mekwario haria maiguithanio ri maundu macio matuike nimo na andu maikare na thayu na mathina mbere kunyitana wega na mathondeke bururi wao na katiba ino igarurwo uria ikwenda kugarurwo tondu ona tauma kwiruta no tugathii kungi
kana tigu niguo na bururi no uga ati nyuma umire kwi Moi mukingira gwi Kibaki muraingira kwi Uhuru mwe kwa Ruto riu ti kwa Ruto na no mugathi kungi na no tugathi kungi na thaa ici ni tukuria mutongoria ucio wikuo atutirithie kahora augire ni akariria horo wa mahacura maundu mega tunyumba tura twi kuria mavokori twa mahacura makiria ma andu 100,000 ni megutema kau riu ri ona tariu uguo ri okwo ni mutumia we na ihu ni ararutwo nyumba nyumba icio andu maguraga tuburoti tucio makagura ciringi 50,000 100,000 makateo sima migunda makienderia andu migunda riu andu mathire ku magikora mithiini wa trap ingi matari kuo riu nyumba ugoka ugakorwo kerwo hera nyumba nduri gwa guthie riu ri ni hage ni gukorwo na alternative thing uri andu cio mage ni gwikwo ona korwo ni mugunda ucio ri mugunda ucio ni munene muno ni makiri ma eka 100,000 na nduri wira urutagirwo mahacura maya ni mabangwo kuu ona korwo ni broti ya 50 by 100 thirikari yokorwo ni renda kuoya mugunda niyoe mugunda ona korwo ni eka nini namo mahacura maya maya twaugire ntukamateithia ri nginya mama mboga ri ni mabangwo kuu gutie kwirwo ati kuu ni nyamu cia githaka kuria kungicikaraga tari wahorara okorwo ni mundu ta muringi na eka 30 korwo ni muthungu we hau na 50 riu ri ona thirikari ndikiage ni kurora andu maige wega tondu andu no makenda kura ri no maka andu a mecirio me kurora andu aya wega wow tugukinye hau na ndirakorora uguo ngauga ta makanduhie na gukorwo wina tho ukirenga miti itege Moi ni uria wihorereire we nduri na nguri we wihorereire ni ona ndikona thina andu nio mandehagira thina ndurathikiriria na we nducoragira andu we ucoraga na nene ni ndicoragira andu ni ndigiciria horo wa muthini ona na kore ni president ri kumutetera ni ndigiciria horo wa gukumomorera mundu kindu no ndimuceri ndumubangiria uria ngumubanga tari no thondeka kambuni ya kugura migunda handu hothe thiini wa Kenya ona korwo ni kirima iguru andu mathima matwiki maseto ku guothe to wathi Rwanda wonaga andu makite nginya kirima iguru andu ni mateithio thino tutigutura niguo tugutura kahinda kanini muno niguo tutikanyarire andu tugutura kahinda kanini muno is just a very small time na kiria twage ni gwiciria ni opportunity ria Ngai atuhete in life opportunity na time na utterance iria uthiaga na mbere kwaria togo turaria ni kindu kia bata muno tondu ungemiss maundu macio mothe ri ndungihota guthondeka bururi ndiu nie ndige gwitwo maundu andu ni matige gwitwo ati mungikenirwa ni rokira thaa cigana na ngaragu ino ni ng'ombe cirigana cirakamwo we ni uruithirie atumia ni uri ku uruithitio atumia no uruithie kindu kiega uguo na andu ni mahonokire andu ni matige maundu macio mao ni macokanirire na macokio bururi thayo ithi riu turenda gukorwo twina mbeca mihuko tukorwo twina mbeca muhuko ugie na mucii mwega ugie na mutumia mwega ciana ciaku ithome wega barabara iria ciagire na nikio turauga atiriri maundu ni mega tuhe ndumiriri yaku ya Mashujaa Day muthenya wa rucio ndumiriri yakwa ya Mashujaa Day ndenda kuga nituthikite mashujaa maingi muno aria mau ndumiriri ira i haha mashujaa aria mekuo matigarite nitura macokeria ngatho ni undu uria maruire bururi uyu na tukauga andu mathina mbere gucaria thayu thiini wa Mashujaa Day na gucoka gweka maundu maria mangekirwo ni andu acio nigetha tugacirithie wendo urumwe na bururi uyu maruire ri tugitire na tutumire utonga witu na njira iria yagiriire na kia mwisho ni kuga atiriri andu ni mendane maciarane mayurie thi na warora haha Isaiah chapter 1 18 and 19 let us listen together tuikare thi na tucire hamwe riu mahinda maria Moses akuire ri in the book of Joshua na hau uguo ri Ngai etire mundu gwitwo Joshua akimwira atiriri be strong and of good courage tondu we ni gugutongoria andu aya
makinya nginya bururi uria Ngai ameriire riu tungirũmĩrĩra maũndũ macio rĩ maũndũ mothe nĩ twĩragwo nĩ maũndũ ma kĩrathimo nduka nĩ ũrĩ weuria kĩũria atĩrĩrĩ tuiguaga Solomon arĩ na atumia 700 na angĩ 350 concubines no tũtiheagwo ũhoro wa ciana cia andũ acio atumia acio wona mũndũ ciana acokanĩrĩirie rũrĩrĩ wega mũno na ũngĩambĩrĩria gwĩciria atumia 1,000 ũrĩa ũngĩmathiũrũrũka rĩ nĩ kuona nĩ ta mĩaka mĩingĩ mũno rĩu ng'ano ingĩ rĩ nĩ tũkwenda tũtigane na ng'ano nyingĩ twĩcirie ũhoro wa reality mũndũ wĩ ground matumbĩ ma mũndũ arendia nĩkĩ mũndũ areka hawking nĩkĩ yagĩte tũreke let us empower these people na njĩra ciothe nĩgetha tuone kana kũrĩa tũkumĩrĩra nĩ nakũ na arĩa arwaru mateithio na korwo matirahota kũrĩha bill cia thibitarĩ andũ mateithanie piu tondũ nĩ kũnyitanu tugukinye hau thank you so much riu nie ndigagĩkorwo ndĩ ndakĩrigana nĩ kuga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo wĩna thuburia iria citagwo cia rũrĩnja rũciũ cia rũrĩnja ndigũgĩetha ũkĩruge gakima wega rĩ kakabagara rĩ niĩ ndingĩkĩaga ndegwa ĩmwe kana igĩrĩ andũ mangĩrĩa ndingĩaga ndegwa ĩmwe kana igĩrĩ andũ mangĩrĩa ĩmwe kana cigana ndarara na nyuki na nyuki tondũ nĩkuo mũciĩ rĩ nĩ njikara Sweetwater na ndĩ hau taũni gatagatĩ na njeci kwanja ĩyo ya nduthi hau mamenye ndegwa ĩmwe kana igĩrĩ kwanja MC Jose wĩ hau kwĩna MG Jose na Wanjogu na Lea na nginya atongoria aitũ me hau othe rĩu no twende tũmũkaribishe wega piũ na twĩre andũ othe arĩa mendete thayũ atumia ananyukie kuma kũrĩa Mũthaiga kũrĩa Majengo othe moke mamũkĩre Mũthoni wa Kĩrumba nĩ mũtongoria mwega twendete Kameme Shangiriwe mũgeni nĩtũmwendete hĩndĩ ciothe na tũthĩnjĩrwo ndume na ndume nĩtũmũgũthĩnjĩrwo na mũngĩona time ona no mũke tũmũcerie kũrĩa Mount Kenya kana tũthiĩ tũgacere kũrĩa Sweetwater kũrĩa tũthiaga kuona njogu na kĩ kwĩna maũndũ mega mũno by the way nĩ bati ona mũngĩthiĩ kũu rĩ mutingĩcia gũcoka na gũkũ ndiagũrire mũico wa reri that's a good place thank you indeed God bless you nĩngenaga mũno nĩ ũndũ wa andũ acio Laikipia nĩmaheire kura nyingĩ mũno Jehova aromarathima na niĩ ndaugire ngũtũra ndungataga maica makwa mothe na niĩ ndiranindi kũrĩhwo nĩ mũndũ mwathani nĩ andathimĩte amen wow amen ndegwa rĩu ndanjia detox ndegwa tidume ndegwa rĩu okorwo hena ndagĩtarĩ ũngĩkĩmĩthima ethimwo rĩu na arugi magĩcario na akorwo gũtirĩ no tũkĩmũcarĩria arugi na andũ magĩcereke kũrĩa guothe magacerekea Mashujaa Day mena thayũ mathikĩrĩrie speech ya president atĩkĩ na ngwĩciria thutha wa speech ya president maũndũ nĩ makũgarũrũka na nĩ makwagĩra na rĩu tondũ naumĩte China rĩ nĩ aririkanio atĩ andũ nĩ arakaru na gũkũ mavoko atwarĩrie rũciũ nĩ tũgathikĩrĩria rĩu tũrathiĩte kũu na baba ũyũ my friend tũrathiĩ twakinya gate-inĩ tũrerwo atĩ tũtingĩtonya kũu mũthĩ ngwagĩrĩire nĩ gũkorwo ndĩ igoti-inĩ twĩna Karonzo na ndamahoera jaji agĩtue cira mwega nĩ ũndũ wa andũ acio maikĩtio nja tondũ angĩ maramaraire street-inĩ angĩ marana gĩthaka-inĩ ona atongoria makĩigua tha na nĩ tũraconoka mũno tondũ tũtiraigua andũ atongoria makĩaria ũhoro ũcio matiraria ndiramenya nĩkĩ kũramomorwo ta kũrĩa Israel matiraria na nĩwamenya mũndũ ũrĩa ahũrwo nawe umenye ukiona mwenzako akinyolewa chako kitie maji ni kunyitanu atukiona mwenzako akinyolewa chako kitie maji tukuhingira hau God bless you amen and happy Mashujaa Day in advance asante kwa ndegwa thank you God bless you Itwe twari kuona no iguaya twahete
andũ othe nginya Mburu tũkĩohwo tũgĩthamio na no ithwaya tũbanĩirwo nĩ andũ othe nginya Ngati twatuĩtwo rũkũngũ nĩ Nyakeru Gĩkũyũ Ngai akiuria mbura tũkĩhanda andũ aitũ mũtikorwo nĩ hinya kĩndũ kĩoma nĩ ũthingu wa mwĩrĩ na wendo wa Ngai ũrũme nyambo hinya witũ umaga kũrĩ Ngai arĩa atongoretie matingĩũra Gĩkũyũ nĩthuĩ twarĩ nguo na no ithwaya nyũmba ya mũmbi hĩndĩ ĩrĩa twanyarirwo nĩ andũ athĩ nĩguo Ngai atuongagĩrĩra mũno andũ aitũ ciana ici tũciarĩte tondũ ng'ombe na mbũri gũtitũire Gĩkũyũ mbeũ njĩthĩ monererio kwara indo iria nyingĩ ihũthagĩrwo Kenya kwenda mũmenye nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo tĩri witũ mũtikarekererie nĩ kwarĩ mũrĩmi na mũrĩi kiugo gĩa Gĩkũyũ nĩ mũgambo wa Ngai tahĩka wariganĩire iganjo Murona ikĩrũa aingĩ matiarũire tũkĩrũa nangĩ matire bata na tĩri Gĩkũyũ mwĩmenyerere mangũ tũingatire Nyakeru na rũrĩmĩ tũkiuga marothũrwo nĩ tĩri wa Kenya Ngai witũ arĩ o Kĩrĩnyaga thũmbĩ nĩerire Gĩkũyũ na mũgambo kũrĩa guothe maitho maku marona nĩndakũhe hamwe na njiarwa ciaku ituamba noru na ngamba noru Gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ gakũruta kuo nyũmba itũ ndĩmũririkanie kĩrumi gĩa Kenya ta kĩrĩ guoya mũndũ ũrĩa ũkamunya itoka cia Kenya kanecirie kwendia thĩi ũyũ mbeca agakahũka matũ na maniũrũ na Ngai nĩakamwĩkĩra ndaimono kĩongo anabii nĩ aingĩ Gĩkũyũ-inĩ marahũrania ngoro cia mũingĩ macokania ndundu mwĩrane atĩa mũgotwĩra atĩa tũtarĩ twerwo na mũgo wa Kĩbirũ nĩ akuire kĩugire keitwete itua rĩa Ngai
Hey